Bwana Yesu asifiwe. Tutongorio ni aini utheri wa karima-ini.
no riri andu aya atunye indo ona magatahwo othe manyitirwo na mitego marima-ini makihithwo nyumba cia korokoro theini matariĩ ta nyamũ cia kũiguo na nĩ macokio matariĩ ta nyamũ cia kũiguo nyũmba cia matariĩ na makahonokio na magaikara marĩ atahe o gũtarĩ wa kuga nĩ macokio kwao. Karai ithe tũcoke kũhoya. Nĩtwoka mbere yaku gatũrũme ka ũthingu kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku Ngai na twakwambararia na tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani mahinda-inĩ maya tũkĩte gũkũgoca ona gũtĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩtũkwenda presence ya Roho waku Mũtheru Mwathani nĩgetha atũgaidi na Mwathani atuonererie njĩra Jehova tukiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tuge nĩtũcemanĩtie nawe ona nĩtũrathimĩtwo nĩwe Ngai. Mwathani twagũthaitha wambanĩrie hamwe na ithuĩ ũtũrane hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ. Mwathani no twĩke maũndũ manene gatũrũme ka ũthingu, nake mũndũ wothe ũkũrũgama na participate thĩinĩ wa igongona rĩrĩ Ngai. Mwathani twamũneana moko-inĩ maku Jehova nĩgetha ũmwĩke maũndũ mega ma ũtugi gatũrũme ka ũthingu. Nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia Ngai, twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩega thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya tũcokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana nĩgetha tũmũgoce na tũmwambararie na tuge nĩagĩrĩire. Mahinda maya ndenda tũhe praise and worship team nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hallelujah. Tupigie Bwana wa majeshi makofi. Ena morata yotana ryake ena kenya joe itambo ena tangido kega kegolo tikamotiga kinyago imade ena tangido kega kegolo na kione kera ina sakayo ekwero meya nekedo kera koreba na koreba Boy,
guthira Jehova na kuona ni wega utuika wa gutukinyira thiini wa gikaro giki mwathani amukira ngumo gocite o ciothe ni ciaku mwathani wa mbere ni kuhera meria maitũ marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie gatũrũme ka ũthingu twĩhagia tũgĩtarania tũkĩaria ona tũgwĩka Jehova Ngai nĩkĩo rũciinĩ wa ũmũthĩ tũrahoya ũtuĩke wa gũtũhera meria maitũ mwathani nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai twanane na ithuĩ Jehova Ngai tũkĩanjia service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ũtuĩke wa kuonekana mwathani nĩkĩo Roho Mũtheru atuĩke wa gũtwarana na ithuĩ mwathani ririkana gĩikaro gĩkĩ mwathani ũgĩtherie Jehova Ngai magongona mothe makũrutwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani gatuĩke ma gũkwagĩrĩra maitho-inĩ maku Jehova Ngai ririkana mũthuri waingĩrire gĩikaro gĩkĩ mwathani mũtumia mwanake ona mwana mwathani ũmũririkana no mwĩke wega gatũrũme ka ũthingu ririkana ũmwe wacitũkire wĩ mũrwaru gĩikaro gĩkĩ mwathani we wahonirie na mani maku mwathani rũciinĩ wa ũmũthĩ nĩ watũreta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani reke no wahoni ũtuĩke wa kũingĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani mũi Jehova Ngai tũreta na kumania na kũrũe Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ Jehova ririkana bũrũri witũ Jehova Ngai nĩ thengio mwathani nĩ thayũ mwathani thank you Jehova Ngai twarana na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu in the mighty name of Jesus Christ nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ magũtire Ngai ũngĩtawe in the mighty name of Jesus Etware aku Jesu nere inana mũno na gũtirĩ rĩngĩ matu-inĩ na gũkũ thĩ rĩngĩringithanio na rĩĩtwa rĩaku Jesu nĩ rĩĩtwa rĩa magegania gũkĩra mothe nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe Baba mkuu maishani mwetu, asante kwa kuwa wewe ndio kimbilio. Asubuhi hii njema Jehova mwema twaja kwako, tukikushukuru kwa kuwa umeweza kuwa Baba mkuu maishani mwetu. Jehova mwema, umetuwezesha sisi kuweza kuiona siku hii na asubuhi hii ya leo Jehova, na tunapokuja tusema yote yanawezekana kwa sababu ya jina lako na ukuu wako Jehova mwema. Na ndiposa twaja kwako tukinyenyekea Jehova mwema, uweze kuangalia ndani ya roho zetu na uweze kutuponya, uweze kutufanya viumbe ambavyo Baba vitakuwa vipya, na uweze kutembea nasi katika safari hii ya Ukristo Jehova Baba. Asubuhi hii njema twaja kwako tukikupa shukrani. Asante kwa kuwa umetulinda wiki hii nzima. Asante kwa kuwa umeweza kutembea nasi. Asante kwa kuwa umetulinda katika kutoka kwetu na kurudi. Asante kwa maboma ambao umeweza kutupa. Asante kwa safari na kila kitu ambacho umeweza kututimizia wiki hii. Asante kwa kuwa Baba wewe ni Baba mkuu, unazungumza ndani ya roho zetu, ili kila wakati tunapokuja kwako tukisema ni asante kwa kuwa umekuwa mkuu Baba. Baba, asubuhi hii ya leo angalia ndani ya roho zetu. Tunakuja kwako tukiona ukuu wako Jehova mwema. Wewe ambaye unajua yote yatambaye duniani na yale yapaa juu mbinguni Jehova. Ujua yale yafanyikaye chini ya mwezi na jua. Wema wako na ukuu wako ambao tunausifu na kuutukuza. Asubuhi hii ya leo angalia ndani ya roho ya kila mmoja wetu. Utuongoze Jehova mwema. Utupe
nguvu mpya katika yale yote tuyafanyayo. Uturehemu roho zetu Jehova Baba, nafsi zetu uweze kuziosha na kuweza kutuongoza katika njia inayofaa. Baba, angalia kila mmoja ambaye amekanyaga ndani ya nyumba hii asubuhi ya leo. Utakatifu wako na wema wako hautuwezeshi sisi kuweza kusonga karibu nawe, lakini Baba, wewe ni Baba wa chanzo cha pili kwa yoyote akujaye kwako kwa ukweli na haki. Jehova mwema, asubuhi hii njema, angalia ndani ya roho zetu Jehova Baba, kwa kuwa tumetenda dhambi mwema Jehova, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Utuosafishe ili Baba tuweze kuwa viumbe vilivyo safi. Tuimarishe Jehova mwema, ili yale yote tuyafanyayo tunayatendao Jehova tuyafanye kadri ya mapenzi yako. Tunapokuja asubuhi hii leo mbele yako Jehova mwema, twaja na sala zetu Jehova mwema, twaja na zaka na sadaka, twaja na kukulilia wewe Jehova. O Mwenyezi Mungu, utusikie na uweze kuturehemu Jehova, kwa kuwa wewe ni Baba wa chanzo cha pili kwa yoyote akujaye kwako kwa ukweli na haki. Angalia ndani ya roho zetu na nafsi zetu na uweze kutuongoza ili tuweze kuwa viumbe vilivyo bora na vilivyo sawa. Angalia asubuhi hii leo familia ambazo ziko hapa, kila boma Jehova mwema imekuja na mambo tofauti tofauti ambayo wanakulilia wewe kwa usiri, ili Baba wewe uweze kuwajibu kwa uwazi. Baba, tuwaleta wazee wote mbele yako Jehova Baba, tukisema ni asante kwa nafasi ambayo umeweza kuwapa wale ambao wameweza kuja na kukushukuru, tukisema ni asante kwa wale ambao umeweza kuwaita asubuhi hii leo ili waweze kuja katika ushirika na usharika huu wa wanaume, tukisema ni asante kwa hata wale ambao wamekuja kukusifu na kutubu dhambi zao, kwa kuwa Baba wewe ndiye Baba mkuu. Hakuna Baba mwingine ambaye tunaweza tegemea Jehova mwema ili kama si wewe. Asubuhi hii leo tembea nao Jehova mwema, wape nguvu mpya katika maisha yao, wajua yale yote wafanyayo wasiyafanye kadri ya mapenzi yao, bali Baba wafanye kadri ya mapenzi yako. Asubuhi hii njema tunasema ni asante. Wazee wote Baba wanapojileta kwako, watumie Baba mwema, ili Baba wanapojifungua kwako kama sadaka inayoishi Jehova, uweze kuwaongoza na kuelekeza katika njia inayofaa. Asubuhi hii njema Baba tunaleta wake wetu mbele zako, wengine wakiwa mama zetu, wengine wakiwa shosho zetu, wengine wakiwa watoto wetu wa kike, wengine wakiwa majirani zetu wa kiuke. Baba, tunakuomba uweze kusimama nao, tukijua kuna changamoto mingi ambazo zinasumbua na kuweza kusumbua wanawake na wale watoto wa jinsia ya kike. Baba, tukiwaleta mbele yako ili Jehova uweze kuwaongoza, uweze kutembea nao Jehova, uweze kuwabariki katika yale yote wafanyao na watendao, na Baba yeyote akujaye kwako akikulilia kwa ukweli na haki Jehova, uweze kuwaongoza katika njia inayofaa katika jina la Yesu. Baba, tuwaleta ndoa zote ambazo Baba ziko mbele ya kanisa hili na hata katika nyumbani, katika wilaya ama district zetu Jehova mwema, hata kule nyumbani vitongojini Jehova mwema, katika ujirani wote Jehova, tukizileta mbele yako Baba, wewe uliyeumba harusi zote Baba kule juu mbinguni, uweze kubariki harusi hizi Jehova mwema, uweze kutembea na kila moja Jehova. Wale ambao Baba wakati huu wanakadiria kuolewa ama kuoa, wale ambao wanatafuta wachumba ama wamepata, Jehova mwema twakuomba wewe uweze kuwashika Jehova mwema, neno lako na wema wako na ukuu wako uweze kuendelea katika jina la Yesu. Jehova Baba, asante kwa kuwa umekuwa Baba mkuu. Baba, katika ndoa hizi kuna maua ambayo ni ya watoto. Watoto hawa Baba Jehova mwema, wewe ndio unaopeana. Wanaweza kuwa wana majina yetu lakini si wetu Jehova, bali ni wako. Tunawawachilia kwako watoto wetu Jehova Baba, katika lishe Jehova, katika sare za shule, katika karo, katika kuwapenda, katika mapenzi yote Jehova mwema, twakuita wewe uweze kutembea nao na kuwaongoza. Wabariki wale watokapo na warudipo Jehova. Kuna hata wale wengine ambao kwa wakati huu ni watahiniwa, wakiwa katika darasa la 8 na wale ambao wako katika kidato cha 4 wakiwa katika mambo ya mtihani. Twaomba wema wako na ukuu wako uweze kuwaongoza na kuwaelekeza katika njia inayofaa. Asante kwa kila mtu ambaye yuko hapa siku hii ya leo. Asante kwa jamii zote ambazo umeweza kuzileta, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni wale ambao ni singles. Jehova mwema, wewe ndiye wajua kadri ya mapenzi yako, na wabariki na yale yote Baba ambao wanaweza kukulilia siku hii ya leo. Tuwaleta hata wazee wetu Jehova, baada ya miaka mingi ya kutembea ndani ya maisha ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba uweze kuwapa maisha marefu, uweze kuwapa afya njema, uweze kuwapa kimo ambacho Jehova kila wakati wataangalia nyuma na waseme ni kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Twalileta kanisa hili letu takatifu mbele yako, kanisa hili la Kipresbyterian la Afrika Mashariki Jehova mwema, twawaja mbele yako Jehova, tukiungama Jehova kwa wale wote ambao ni viongozi Jehova uliowaita na ukawapa wito Baba, uweze kuwaongoza katika yale yote watakayofanya, iwe ni wale ambao ni group leaders Jehova Baba, iwe ni mashemanzi ama deacons Jehova mwema,
tuwaleta kwako Jehova, ulilo mwito ambao uliweza kuwaita waweze kutenda na kufanya kadri ya mapenzi yako. Jehova mwema, tuleta wazee wa kanisa hili na wazee wote kwa jumla wa kanisa hili letu la Kipresbyterian la Afrika Mashariki. Jehova, uliwaita na wakaituka na kila wakaitika, na kila wakati Jehova mwema, tunaomba wema wako na upoo wako Jehova Baba, uwepo wako uweze kuingia ndani yao wanapotenda na kufanya ile kazi ambayo uliweza kuwaitia Jehova mwema, waweze kuitenda kadri ya mapenzi yako. Asante kwa kila kitu ambacho umeweza kutupa. Tumleta mchungaji wetu mbele yako, tukijua ni mchungaji wa parokia hii ambaye ni Albert Gikonyo Jehova mwema, na familia yake Jehova mwema, twazidi kuiombea wakati unapompa kazi ya kuwa mchungaji na mzee wa kanisa wa kuongoza kwa mafunzo na kutufunza Jehova dini. Zidi kumpa nguvu mpya, wito mpya, makadirio mpya na elimu mpya kila wakati anaposimama hapa kwenye kigongona na kuweza kutuongoza katika sala na mambo mengine ambayo tunayoyatenda. Asante Jehova mwema kwa wazee wote ambao wako hapa. Asante kwa wamama wote ambao wako hapa. Asante kwa vikundi vyote na wale ambao umewaita na wakaweza kufuata wito wako na wakaweza kuitika Jehova. Twalileta nchi yetu hii mbele yako Jehova mwema. Hakuna mtu aliumbwa na ile kabila ambaye yuko naye. Sisi sote tulizaliwa tukajipata pale ambapo tuko. Na Baba, tuwaomba uwiano au cohesion Jehova mwema. Tuwaomba upendo, amani na umoja. Tusijigonge vifua kwa sababu ya pali tumetoka. Tusijigonge vifua kwa sababu ya mila na desturi ambazo tunazifanya na itikadi, bali tuweze kuringa tukiwa ndani yako Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ndiye mwamba imara. Wewe ndio ule utatuongoza na kutuelekeza. Makabila ni ya muda tu, utajiri ni wa muda tu, status Jehova mwema ni ya muda tu, handsomeness ni ya muda tu, beauty ni ya muda. Lakini Baba, tukikutegemea wewe, utaweza kutembea nasi na kuweza kutuongoza. Asubuhi hii ya leo Jehova, tunapoenda katika masomo, tuwaomba uwepo wako na nguvu zako ziweze kutua ndani ya roho zetu, ili lile neno ambalo mtumishi wako ambao umemtumia siku hii ya leo ataliweza kulileta Jehova, liingie ndani ya roho zetu na liweze kutubadilisha ili tuweze kuwa viumbe bora. Jehova mwema, lisiwe tu neno la kawaida na la Jumapili ya kawaida, bali tunapotoka hapa Jehova mwema, tunaomba tuwe tumebadilika. Baba, tunaomba wokovu kwa wale wote ambao wamekuja kanisa miaka rudi miaka nenda na hawajawahi peana roho yao kwako. Baba, neno hili ambalo tutaweza kulisikiza liweze kutugeuza na liweze kutufanya viumbe vilivyo vipya. Tuongoze katika imani yetu Jehova, tuongoze katika tabia zetu, tuongoze katika kufikiria kwetu, tuongoze katika yale yote tuyafanyao. Utuboreshe Jehova mwema, utuelimishe Jehova Baba, utuongoze katika tuyafanyayo. Tunapokuja sisi sote pamoja tukisema, Baba yetu uliye juu mbinguni, Tupigie Bwana makofi mazuri kwa sababu ya hiyo kipindi. God bless you all. Wakati huu nataka tuingie katika uimbaji, na watakao chukua nafasi ya kwanza ni praise team. Praise team mena rwimbo ihidari nere yanyu. Karibuni. Bwana wa mambo ameshinda vita, Bwana wa mambo ameshinda vita, Kalvari ameshinda vita, Jemindari ameshinda vita. Bwana ameshinda vita, Bwana wa mambo ameshinda vita, Kalvari ameshinda vita, Golgotha ameshinda vita. Bwana Hallelujah. Wewe
uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Imba mimi nipungue, uinuliwe, wewe uinuliwe. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Mimi nipungue, wewe uabudiwe. Mimi nipungue, wewe uabudiwe. Uabudiwe Yesu, uabudiwe sana. Mimi nipungue, na wewe uabudiwe. Roho yako nikunyoteire, roho yako nikunyoteire, roho yako nikunyoteire. Toria dwarige nyotagira mbai, roho yako nikunyoteire, roho yako nikunyoteire, roho yako nikunyoteire. Toria dwarige nyotagira mbai, roho yako nikunyoteire, roho yako nikunyoteire, roho yako nikunyoteire. Toria dwarige nyotagira mbai, nikunyoteire Jesu, nikunyoteire Jesu, nikunyoteire Ngai. Toria dwarige nyotagira mbai, nikunyoteire Ngai. Nikunyoteire Makofi mazuri mahuriro rohe wega ya Ngai amurathime. Kahinda gaka ndenda kuhe chairman P.C.E.A atutaririe wega uhoro wa right of passage. Chairman.
Bwana asifiwe. Bwana mwathani agocwo. Njĩtagwo Edward Mwaura wa Mburu, ni chairman wa P.C.E.A na nĩtũkoretwo twĩna program ĩno ya right of passage kana na gĩkũyũ kĩega nĩ horo wa kũgimaria imwana iria irarĩkia standard 8 nĩtũkoretwo na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere, although mweri ũyũ ndũkoragwo wa maũndũ macio na nĩ ũndũ wa corona maybe tutinahota ku achieve maybe ĩrĩa namba tũrendaga, but at least we have a considerable number. Twĩna andũ maigana ũna marehete ciana ciao na nĩ ngwenda tũcokerie atumia ngatho tondũ andũ acio aingĩ mokĩte 80% nĩ atumia mareha ciana ciao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Athuri ndiũĩ nĩkĩ ka matikoragwo ho ka ndienete gũthiaga na mbere, but in one way or the other atumia nĩo mararehe imwana. Maybe there's a reason why. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na climax ya mũthenya ũcio ĩgakorwo mweri 22, that is Tuesday, nĩguo tũkamatwara thĩinĩ wa cukuru ĩtagwo Fadhili Junior School. Kũu nĩkuo magatwarwo na magoka gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya oro ũcio wa mweri 22 kuma thaa 8 nĩguo mahoerwo nĩ mũtungatĩri, tũcoke tũmarute haha tũmatware nginya thukuru-inĩ ĩyo. Andũ arĩa mangĩkorwo mena ciana iria ingĩkorwo ikinyĩtie kahinda kau ga kũgimario na nĩmagĩte handũ, not necessarily makorwo maumĩte kanitha-inĩ ĩno, but makorwo marĩ o kũndũ kũngĩ, nĩ tũrama accept na mũrango ti mũhinge. Koguo mũndũ ũngĩkorwo na kana kĩmwana gĩake gĩkorwo gĩkĩgimario no akĩrehe. Ona arĩa magimaririo hĩndĩ ĩyo mbere na magĩtuĩka matiathire counseling kana matiathire mataro, onao nĩ tũramoya nao magoka kuma mweri 28 nginya mweri 1. Program ĩyo ĩrathiĩ nginyagia mweri 1 April, na nĩguo hĩndĩ ĩyo tũgakorwo na celebration ya gũcomplete maũndũ macio. Nĩ wega andũ magerie mahingie maũndũ macio. Arĩa mũndũ wĩna mwana ũkinyĩtie mĩaka ĩyo nĩ wega. Mĩaka ĩno ya thikũ ici nĩ mĩega gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo ta ithuĩ ona form 1 twathomire tũrĩ ihĩĩ tũtiamenyaga ũrĩa wathiaga na mbere, but that is what happened. Even I remember ona he mwanake ũmwe twacemanirie nake akĩnjũria kiũria ngĩrigwo nĩ atĩa ngũmũcokeria. Ũranjũririe atĩrĩrĩ, ĩwe nĩ waruire kana ũtũũraga ũrĩ ũkĩhĩĩ? Rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa ngũmũcokeria, no nĩguo anjũririe ũrĩte kĩrete kĩu ndiũ ngĩmũcokeria atĩa. We don't want those kind of questions. Bwana asifiwe. Na ngũhopu nĩ mũgũtũteithĩrĩria ona inyuĩ mũrehe ciana iria itekĩte ũrĩa ikinyĩte kahinda kau, na wabici itũ nĩ hingũre. We have an office here ya arĩa mekwenda kũrĩkĩrio maũndũ macio, ona officials akĩrĩa othe meho, na ngwĩciria nĩ wega marũgame thĩinĩ wa parish, marũgame o harĩa marĩ, kũrĩa angĩ marandiru na kũrĩa angĩ mena andũ arĩa maingĩrio thĩinĩ wa admissions. Acio nao ngĩmona no me Mr. Gigi kuma Judea. There is Eric Maroba, who is our patron from Tasia, and there is Amos Ngugi kuma gũkũ Tasia, na kũrĩa angĩ mena kũu nja. Bwana wabariki sana na tuweze kuombea hiyo siku. Asante sana. Amen. P.C.E.A mwoke tuine rwĩmbo. P.C.E.A please. Ndĩrerwo matina rwĩmbo. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda twarĩrio nĩ development chairman. Bwana asifiwe. Salimieni kwa hewa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mwangi Mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Narũgama haha handũ ha development team. Arĩa ndingĩũria mũrũgame na ihenya nĩgetha tũmamenye. If you are here and you're in the development team, kindly just stand up. Twĩna John harĩa athuuri atagwo John nĩwe vice chairman. Twĩna Emma Kirungu, she is our secretary. Twĩna Mr. Wajohi, who is our treasurer. Na twĩna Elder Grace, who is our patron. Ndarũgama kuga atĩ no twende gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩte twĩ muoyo
na tukaheo wĩra ũyũ nĩ kanitha tukorwo tũgĩ-steer kĩama kĩu kĩa development. But for the last 2 years tutikorwo twĩna maũndũ ma gwĩka maũndũ manini wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo kwĩna korona ĩrarĩ kuo nĩ mũĩ ũguo. But however, we would really want to appreciate you people because ona kwĩna korona yatũkia na icio ya solar nĩ mwatũteithĩrĩirie na tũkĩhota kũgũra solar. No kanitha nĩ ũkoretwo gwĩka maũndũ matiganĩte ona kwĩna ũhinyĩrĩku ũcio wa mbeca nĩ ũndũ nĩ mũkũririkana kanitha no waheire andũ nginya irio hĩndĩ ĩyo kwarĩ na korona. Maũndũ ma kanitha no mathiaga na mbere, aruti a wĩra kũrĩhwo mbeca ciao and all those things, and there were a lot of things that were actually happening at that time. Koguo nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho on the behalf of the development team na still ta Council of Elders na LCC nĩ tondũ wa gũtũteithĩrĩria thĩinĩ wa mwena ũcio. Gĩtũmi gĩa kũrũma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũngĩra guoko ũkĩingia guoko kũrĩo he nyũmba iria irathiĩ na mbere na gwakwo nĩ irathi nĩ tondũ nĩ tuonete atĩ ciana iria irĩ thĩinĩ wa cukuru ĩno gũkũ cukuru ĩno itũ they are congested, na through kĩama kĩa board of school in conjunction with development and Council of Elders na LCC makĩoya nĩ kwagĩrĩire twake kĩrathi St. Permanent harĩa nĩgetha ciana imwe irutwo kuma mwena ũyũ twenda gũtharia cukuru ĩno ya mwena ũyũ twake cukuru ĩhanaine na kanitha ũyũ witũ. Na nĩkĩo turonire nĩ wega nĩgetha tondũ ciana igakorwo igĩthomera kwa gũkũ at least magacokio mathiĩ mwena ũrĩa makorwo magĩthomera na kũrĩa tondũ ti ũndũ tũngĩka twetereire plan ĩrehwo nĩgetha tumenye ũrĩa tũgoka nyũmba permanent mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ irathi ici cia mabati itihana ta ithuĩ a kanitha ũyũ. Na koguo nĩ tũkwenda kũmũria atĩ mĩaka ĩrĩ ĩthirĩte Ngai na tũigĩte twĩ muoyo na koguo tũka kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca cia gwaka irathi icio twoguo nĩ tũraka kaindĩ mũgatũnyitĩrĩra ta kanitha. Na ngwĩciria tha LCC irarĩ kuo hĩndĩ ya mũico nĩ kwahĩtũkirio nĩ LCC na Elders na board ya cukuru ĩgĩpresent atĩ menda gwakĩrwo irathi, and then that task was given to us the development team. So ona rĩu in conjunction twĩnao tũraka twĩ hamwe nao tũgacokanĩria tukamenya tũgwĩka na nĩgetha twake kĩndũ at least kĩego nako nĩ semi permanent nĩgetha ona ũkĩre mwana waku cukuru wakwa na ũkacukuru kũndũ kwĩna ũigĩrĩrĩku. Nĩ tũkwenda rĩngĩ kũmũcokeria ngatho atĩ muona mũka kũrĩo district kwanyu either through the elders kaindi tu support ini nĩ tondũ ũndũ ũyũ ti wa mũndũ individual nĩ ũndũ wa kanitha ĩrĩ yothe nĩ ũndũ witũ ithuothe ti wa our elder Ngũnjiri ti wa elders nĩ witũ ithuothe ta kanitha. And I think ithuothe Ngai atũrathimaga ndathimaga mũgatigarĩ angĩ. Koguo ũndũ tũnyite tũnyitĩrĩre tũka kũrĩ inyuĩ mũtũnyitĩrĩre logistics igũtũmĩka nĩ irarorwo na rĩrĩa ciatuĩka nĩ ciagerereka ngwĩciria nĩ ikũrehwo mbere yanyu na kaindĩ nĩ twamũria mũtũnyitĩrĩre. The harambee will be held on 8th of May this year God willing na tũkũmũria tũkinyanĩria na nĩgetha maũndũ macio matuĩke ma kũigĩrĩrĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Amen, amen. Kĩbindi kĩu tũhingĩrwo nĩ kwaya.
Makofi mahururu ruhe wega. Mahinda maya tukuigua tukena tukihoerwo ciana gitongorio ni Grace Wachira, Elder Grace Wachira. Bwana asifiwe. Turugamei na wale watoto wako no moke haha mbele nigetha tuhote kuhoya twi hamwe. Wale wameshika watoto pia mnaweza kuja hapa kwa altar. Karibieni mbele kidogo. Okay, tuhoe. Awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo miaraho ya muthenya wa umuthi twathengerera giti-ini giaku gia thamaki tugigucokeria ngatho Mwathani ni haha utukinyitie Jehova. Muthenya wa umuthi Jehova Ngai tukite kigongona-ini giaku gukwira ni wega ni tondu Mwathani ni utumenyereire na ugatutua matigari ma ihinda riri hamwe na ciana citu. Ngai Baba ni turagucokeria ngatho tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe. Haha tukinyete Mwathani na guoko gwaku gukoretwo kwa iguru ritu. Uthio waku Mwathani ni utwareire Mwathani ugatuhe gikeno ugatuhotithia Mwathani gukorwo tukinyete haha. Mwathani ngumo na ugoci gitio na riri ni ciaku Mwathani. Na turambararia ciana citu moko-ini maku Ngai tondu ni twa Mwathani mare moko-ini maku Jehova marekoragwo Mwathani mare moko-ini maria Mwathani matangihotwo. Ona hindi ria tho ikiukerera Mwathani we ni uhotaga kumaruirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni turacokia ngatho Mwathani tondu turari kigongona-ini giki tukihoya Mwathani na tondu wa ciana citu iria ikaga kigeranio kia 8 na kuona ati Mwathani ni marikitie. Turahoya Mwathani uthie na mbere na kumeka wega. Ona aria Mwathani mareka kigeranio kia form 4 Mungu Baba twakabidhi mikononi mwako. Na Mwathani umahoro maruirire Ngai. Ni turaigua andu makiuga kwena kondu igeranio cirerwo ni iraio no ni twa Mwathani ciana citu ne hotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutire Mwathani wetanetie na kigongona giki Mwathani ugukanjerwo resort Mwathani. No the Mwathani ne makuma mare victors in the mighty name of Jesus. Mwathani ciana citu cire horire iria ingi nini turacineana moko-ini maku Ngai. Mwathani hindi ria marathaka na aria angi Ngai Mwathani ni turahoya Jehova Ngai hindi ciothe ni ura mahumbagira na mathagutango kuria humbagira tucui gutire hindi Mwathani thwere makinyira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria Mwathani matare na uhoti Jehova tunajua kuna wale Mungu ambao they are roaming in the streets, oh God, but Jehovah Father, you are Jehovah to all of us, oh God. Twamaneana moko-ini maku matikanage Jehovah. We call you Jehovah Jireh because you provide unto us. Let Mwathani otore oturathimete hinda ciothe nigetha ciana citu itikanage. Mwathani ni tukuneana bururi uyu witu wa Kenya na tuhindira gutare thayo na ciana citu itingikorwo na thayo. We are praying and call you Jehovah Shalom tondu ni twa Mwathani ni woheanaga thayo. Kuria kwi thayo Mwathani ni twa ciana ni itheremaga no kuria Mwathani kwena vita Mwathani ta kuria baringo ciana nginya ciena miagago nginya mageka igeranio Mwathani. We pray Jehovah Father that your peace may be in all the 47 counties so that our children may be remain blessed. We thank you and we honor you. In the mighty name of Jesus do we pray and give thanks. Amen. Amen. God bless you. Mahinda ma tuharirie kuonerwo maundu maria mari mbere itu twitongorio ni Elder Jane. Mwathani agoshwo. Bwana apewe sifa.
Nĩ mũthenya ũngĩ mwega Jesu atuhete wa gũka nyũmba-inĩ yake. Na on behalf of mũtungatĩri witũ Albert Gikonyo na chairman wa kanitha ũyũ Joseph Maina na kĩama gĩothe kĩa LCC nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni na kũmwĩra feel at Jesus feet. Na tũgĩkaguo nĩ tũkwenda kũria arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ kana arĩa materĩgĩte gũkorwo me gũkũ marũgame na nĩgetha tũmamũkĩre na gĩkeno tũkĩamũkagĩra nginya arĩa mangĩ mara watch on YouTube. We want to welcome each one of you. Do we have visitors today? Twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwonete tuma na andũ a Judea, andũ a Tasia. Yes, I can see one there. Thank you, choir. Nĩtũkwenda kwĩra ageni aitũ arĩa mwĩ gũkũ na nĩmũkwenda gũikara kanitha ũyũ na haha thutha nĩ harĩ handũ mũgũikara thĩ na nĩgetha muone elders mũingĩrio mabuku-inĩ na angĩkorwo nĩ mũgũcoka cikaro cianyu twarai ngaithi na wendo wa sociani. Mbere itũ twĩna mohiki na nĩ ngũmathoma ũrĩa marĩ no mũrathoma ũrĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ na macio mangĩ nĩ rita rĩa kerĩ. Tangazo la kufunga ndoa section 4 tunatangazia ya kwamba Paul Mongai Wajiko mshirika wa kanisa la Judea parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Kayole ana kusudi la kufunga ndoa na binti Mary Jerry Moreithi mshirika wa kanisa la East Africa Pentecostal Church parokia ya Tana River na ambaye anaishi Mkepektoni. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 4 2022 saa 5 katika kanisa la P.C.E.A Judea Church. Mungu awabariki hao ambao wanatarajia kufunga ndoa katika desturi ya Wakristo. Ni yeye pamoja nasi mchungaji Albert Gikonyo. Tunawatangazia kwamba Bwana Samuel Gasho Hijogona mshirika wa kanisa la Tasia parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Avenue Park 2 ana kusudi la kufunga ndoa na binti Alice Nyagodhi Jehia mshirika wa kanisa la ACK St. Gertrude Church parokia ya Clay City na ambaye anaishi Kasarani. Kama kuna mtu yeyote angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 26 March 2022 saa 4:30 katika kanisa la ACK St. Gertrude Church. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kufunga ndoa katika hiyo utakatifu ya desturi ya Wakristo. Ni yeye pamoja nasi mchungaji Albert Gikonyo. Tunawatangazia ya kwamba John Kamau Gadhua mshirika wa kanisa la P.C.E.A Sosiani Church parokia ya Sosiani ambaye anaishi Kayole ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Jacinta Wairimo Mugunu mshirika wa kanisa la P.C.E.A Sosiani parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Kayole. Kama kuna mtu yoyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ndoa hii kufanyika.
Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 2 April 2022 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Mungu na wabariki hao ambao wanatarajia kushikanishwa na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni yeye pamoja nasi mchungaji Albert Gekonyo. On the same, John Kamau kamete yake nerathi na mbere muthenya wa umothe na muthenya wa mweri 27 nigugakorwo na pre-wedding. Tuthie na mbere na kuhoera families icio ithato na nigetha Ngai amonekanire magithie na mbere na kwihariria. Kore na wira wekuo wa youth coordinator na marwa mareha hamad modo getweka interested omwe wa mogo hutia ni ate okorore wa miaka between 30 and 40, and kindly you can see any of the elders ni okuheo maudu mare marendekana so that you apply, and above all you must be born again. Kuna induction muthenya wa umothe ya mchungaji Moses Getahi. Let me read as it is. Added for induction for Reverend Getahi Kehara into P.C.E.A Rai Central Parish on 27th, coming Sunday on 27th. And may the Lord bless his servant. Nekorena vocational Bible study. Nerabereria muthenya wa rocio kuma thaa 12 thaa thita na nuthu nginya thaa 11 na ni ciana in between 4 years and 15, na kindly aciari ni turorio turirice ciana na nigetha cioke ithomithio na ithomo ici ni free, gutire kindu urarihio, so kindly release mwana na nigetha kiathome. Muthenya wa umothe toria murona atumia guild twene uniform na itabaya ni twene muthenya witu wa fellowship no rekoria kanitha witu wa Judea ni turoria atumia othe tutungane kuo na nigetha tuthomithio na nigetha tuthie na mbere na gukura thiine wa Mwathani. Second floor ni kwa tukoragwo na kanitha witu wa teens, na kwoguo ni turoria teens othe riria moka nyumba-ini ya Ngai makambata ku after English service, na we muciari ciana itigagwo muci ikiuga itiku understand kana itikuigua ruga rwa Gikuyu, ni wega kumera kuri githomo kiao na kwaragio Githungu na Githweri, na no mokage o Sunday na koragwo second floor every Sunday after English service. Ni tuli na kanitha witu wa youth na guo wirogongo third floor na thaici mekuo, na ungikorwo we guko na we mo youth, kindly you can also go up no muthe kwina holy communion. I am sure you would not want to miss this. Coming Sunday mweri 27 ni tugakona muthenya munene wa revival, koguo kigoco kuma ro kiroko ginya hwaine na kuri na muhunjia ngothi. I am sure you would not want to miss the day. Mweri 9 April ni gugakona pastoral session, koguo ari othe mari a muthenya ucio kindly thie na mbere na kwihariria woko we kunduru wira hoya rutha na nigetha mucio muthenya ucio ndukanatire na nigetha ukirutirwo wira uria we mbere yaku na nigetha uhote guikara kanitha-ini wa Ngai kuringana na mutaratara waguo. Muthenya umothe kwina district cigocemania oratha ciothe ni iracemania na aria maiguithaneirie maracemania kuria maiguithaneirie, but so to mention a few: Mwangaza moguthie kwa Dan Kanikemani hakuhe na kwa DO, Tumaini district moguthie kwa teens after Kikuyu Service, Thawabu mogocemania your usual class, Kivagara mogocemania Mazenine. Ngai athe na mbere na guturathima na tugithie na mbere na kuhoera bururi witu otoguo twahoya ati kugia na thayo, ni tondu kwagia na thayo mawira ni makuruteka, micii ni guikareka na ndugeke mundu uria utangienda agwike. Maretwa ni Jane Mwangi ndi muhonoku. Tumuhurire ruhe wega tondu wa gututangathira wega. Kahinda gaka ndenda twiharirie kuruta indo iria tureheire Ngai tugitongorio ni Elder Njuguna. Bwana asifiwe. Ni ihinda ringi riega ria kurehe gicunjĩ gĩaku gĩa 10%
kigongona-inĩ. Arĩa meharĩirie no moe kahinda kau moke. Arĩa meharĩirie ũhoro wa 10% ũkai nĩgetha ũngĩkorwo nĩ ũratũmire gĩcunjĩ gĩaku na paybill itũ within the week, ona no ũke. Wakorwo nĩ ũratũmire within the week, ũka tu. Ngai tũhoe. Mwathani we Ngai ithe witũ, twarũgama mbere ya kĩgongona gĩaku gũcokeria ngatho ona kwambararia rĩĩtwa rĩaku ona ũtugi waku ũcio mũnene ma Ngai ithe witũ, kuona nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire. Ngai ũratũgitĩra mogwati Mwathani, tũrathiĩ mawĩra na tũracoka mĩciĩ, tũrathiĩ thabarĩ na ũratũinũkia rĩ mũciĩ. Mwathani ũtũgitĩire, twĩna ngatho nyingĩ matũngĩgũcokeria na ndungata ici ciaku Mwathani kũhĩtũkĩra ũguo ũmekĩte kiumia-inĩ gĩkĩ. Mena gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Ngai ithe witũ thathaũrĩte kuma kũrĩ iria nyingĩ ũmahete, na nĩgetha macoke gũcokerie ngatho Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mekĩte. Amwe marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa biacara-inĩ ciao Mwathani, kuona Ngai ithe witũ nĩ ũramarathimire, marahota kũruta biacara na ĩratherema Ngai ithe witũ. Na rĩu Mwathani Ngai ithe witũ angĩ nao nĩ mokĩte haha nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa kũrĩa marutaga mawĩra Mwathani, ona mena gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, kũringana na ũrĩa twathĩte Mwathani. Family ici ciothe Ngai ithe witũ tũramahoera ũtugi waku Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũmarathima, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, ũmaringaringe ngoro ciao Mwathani Ngai ithe witũ, na nĩgetha hingo ciothe maririkanaga gũcokeria ngatho kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Amwe Ngai ithe witũ nĩ marutĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 na ihoya Mwathani marũgamĩtie mbere yaku Mwathani. Tũngĩhoya Mwathani ũmaiguĩre tha na ũmathikĩrĩrie Ngai na ũmahicokerie ihoya rĩao Mwathani Ngai ithe witũ. Ũrĩa wothe Ngai ithe witũ rũgamanĩte na ihoya Mwathani, tuĩka wa kũmũigua ona tuĩka wa kũmũrathima Ngai ithe witũ. Na rĩu Ngai ithe witũ twamarathimithia rĩu kũrĩ we kiumia-inĩ gĩkĩ, Ngai ũmatuĩke wa kũmatuga Mwathani. Nĩ tũkũririkana ona arĩa angĩ Mwathani Ngai mauma na wendo na mararĩ na wendo mũnene thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani, makĩenda nao gũkũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani. Na rĩu Mwathani Ngai kiumia gĩkĩ tũkũmahoera irathimo ciaku, na nĩgetha kiumia gĩgĩkinya Mwathani tũgĩcoka haha rĩngĩ nao makarũgama haha magũcokerie ngatho, mauge Mwathani nĩ ũramarathimire na nĩ ũmonekanĩire Ngai, na rĩu nĩ ũcokete kũmarathima na kũmeka maũndũ mega, na nĩkĩo magacoka kũrũgama mena gĩcunjĩ gĩa 10. Twahoya Mwathani ũtwĩke wega ithuothe tũrĩ ta kanitha waku Mwathani, na nĩ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Gũcokeria Ngai ngatho, thanksgiving thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte, ũkaigua nĩ ũkũmũcokeria ngatho nĩ kahinda kega. Arĩa mena thanksgiving tũkũmũria mũke ihinda rĩrĩ. If you are there and you have thanksgiving, kindly come. Thank you.
Thank you. Neguria Elder Dorcas Kiagatho. Kanitha turugame tuhoe twi hamwe. Twagucokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ciaku mũthamaki mwega. Wamarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe nĩgetha mauge nĩ wega mũthamaki mwega. For the things that you have done upon their lives. Mũthamaki nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa 10 marĩ na mangũ na ũmwe wao agĩcoka gũgũcokeria ngatho, Jesu Kristo nĩ arũgamirie maũndũ mothe nigetha ambe amenye no ucio wacoka. Na nĩ tũĩ ũguo noguo igũrũ rĩkaga rĩrĩa tuoka kĩgongona-inĩ kuga nĩ wega. Mwathani Ngai Jesu Kristo erire mũndũ ũcio ati you have been made whole. Na o tondũ nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ tũrenda kuga ati kĩrĩa gĩtũmĩte moke gũcokia ngatho, maũndũ mau nĩ matuĩka whole. They are complete now in the mighty name of Jesus. Nĩ wega Ngai, thiĩ na mbere na kũmarathima, thiĩ na mbere na kũmeka wega, thiĩ na mbere na kũmatongoria o ta ũguo wekire mũndũ ũcio wega. Rĩu nĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nao nĩ ũkũmeka wega Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twacokia ngatho tũnyitanĩrĩte nao nĩ tondũ wa ũtugi na wega waku. We thank you Lord and we give you all the glory, and it is in the name of Jesus that we pray and we give thanks. And the church we say deacons, Jenny. Manene ukageya ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga we mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndingĩrira nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ukageya ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga gũkũmbararia rũcinĩ njata ya kĩroko na kwambararia mũthenya wĩyũare gĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa
Cheni tuombe. Twarugama kĩgongona gĩaku Mwathani o rĩngĩ. Gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete Mwathani. Ona nĩ ũrĩa tũringaringire mũthenya wa ũmũthĩ tũke nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha Mwathani tũigue ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na ũgĩtũrathima. Ndungata ciaku Mwathani nĩ ciaruta iheo Mwathani haha Mwathani Ngai, iria Ngai Ithe witũ tũraciamũrithania na mbeca iria ingĩ ciothe Ngai Ithe witũ, tũgatherithia ici Mwathani igĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani. Na ithuĩ Mwathani tũkahoya Mwathani atĩ ndungata yothe yatambũrũkia guoko Ngai tuĩke wa kũmĩrathima na tuĩke wa kũmĩka maũndũ mega. Nacio indo ici maruta Mwathani ithiĩ gatheremie wĩra waku na ikĩrehage andũ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Na ithuĩ Mwathani no twarũgama Ngai Ithe witũ na magũrũ maitũ, twerutĩra muoyo witũ ona mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, atĩ Mwathani nĩ tũgũkũrutĩra wĩra na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani. Ũtũhũthĩre o ũrĩa we ũkwenda Mwathani as living sacrifices Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa kiumia-inĩ gĩkĩ. Na nĩgetha Ngai Ithe witũ kiumia Ngai Ithe witũ tũgoka o rĩngĩ haha Mwathani gũgũcokeria ngatho ona kwambararia rĩĩtwa rĩaku. Gĩtũtũmĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũrathime Ngai indo ci Mwathani, na Mwathani Ngai Ithe witũ ũrĩa witũ ũmwe ũrũgamĩtie ihoya thĩinĩ wa kĩheo gĩkĩ Mwathani gĩake aruta, tuĩka wa kũigua na kũmũhingĩria. Nĩ ũndũ nĩtwahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tugue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ. Ithomo rĩa mbere rikiuma thĩinĩ wa Second, Athamaki wa kerĩ 25, 27, 30 tũgĩthomerwo nĩ Edward Boro. Rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa 2 Timothy 2:26 tũgĩthomerwo nĩ Amos Ngugi. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ chapter 25 from behalf 27 nginya 30. Athamaki wa kerĩ 2 Kings chapter 25 verse 27 up to 30. Koni mwana tano twambĩrĩrie na gwĩkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 37 kuma hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakini mũthamaki wa Juda atahirwo, o mweri wa 12 ona mũthenya wa 27 wa mweri ũcio rĩ, Evili-Merodaku mũthamaki wa Babylon oro mwaka ũrĩa ambĩrĩirie gũthamaka agĩtũgĩria Jehoiakin mũthamaki wa Juda akĩmũruta korokoro nake akĩmwarĩria na ũhoreri, akĩmũtũgĩria na ũndũ wa kũiga gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki mbere ya itĩ cia athamaki arĩa angĩ marĩ hamwe nake kũu Babylon. Nake akĩmũkũũranĩria nguo ciake cia korokoro-inĩ, nake Jehoiakin agĩgĩtũũra arĩanagĩra irio nake matukũ mothe marĩa atũũrire muoyo. Naho ha ũhoro wa indo cia kũmũtũũria rĩ, aheagwo hĩndĩ ciothe nĩ mũthamaki, o mũthenya indo ciaguo matukũ mothe marĩa atũũrire muoyo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, neno linaendelea. Ithomo rĩa kerĩ rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ mweri wa 26. Na
nituguthoma na magakorwo macokete gicokere na magakorwo macokete kwĩigua moime mũtego-inĩ wa mũcukani nĩ ũndũ wa ũrĩa matahĩtwo nĩ ngombo ĩyo ya Mwathani nĩgetha macoke gwĩkaga ũrĩa Ngai endaga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, rĩtwa rĩake rĩrathimwo. Bwana asifiwe. Twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo ũtugi wa magegania nĩgetha tukaribishe muheani wa kiugo. Tutongorio nĩ praise team. Mwathani naguo utugi watu kinya nitukagocaga turume miaka ngiri na ngiri na niguo twahoya Mwathani mundu wothe wi haha tukagaya uthamaki wa tene na tene. Tukwenda gugutia tondu wi mwihokeku Mwathani na tondu wi Ngai wa utugi wothe. Mwathani uraugire mathina maitu no maihinda inini nigetha Jehova tucokererie uturugamie no twikire hinya. Kiugo giaku ni kiama Mwathani. Ithe witũ aria na andũ aku Ngai. Ithe witũ ndameteria ũũgĩ ũmenyo na ũtaũku. Ndameteria roho wa gwathĩkĩra kiugo giaku. Ndameteria hinya ũrĩa umanaga na kiugo giaku. Gĩtũrute Mwathani onaguo kĩrĩrio ũrĩa ũheanagwo nĩ wega waku Ngai. Nĩguo ndahoya thĩinĩ wao na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuikare hivi. Bwana asifiwe sana kanisa.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Reke nyambe njuge Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ wĩhokeku wake kĩrĩkanĩro kĩranjĩra nĩ wa tene na tene. Amen. Mathaa maitũ tũraheanĩra na chairman akanjĩra haha nĩho mumagĩra. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. No nĩ tũgũkĩhoya Ngai mwene ũtugi wothe. Bwana asifiwe sana. Paulo araririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere, nĩ Petro ti Paulo, 5:10 arauga, and God of all grace will restore you, establish and strengthen you. Amen. Koguo ndahoya Ngai wa ũtugi wothe rĩu amũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũtigakiume tũtarĩ na kanyamu, tũtigakiume tũtakĩrĩ ũhore. Koguo nĩ ndahoya o ndagĩka cianyu nini nĩ mwahe, tondũ kanitha rauga mathaa nĩ meka atĩa, nĩ mathira. No kahinda kau mwahe, Ngai nĩ agũtwarĩria. Amen. Njĩtagwo Ndegwa wa Gathogo, Jesu nĩ mwathani, ndirĩ mũgeni gũkũ, no kahinda ndaikarĩte itegũka, no ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa mũthenya umĩte haha unity na gũkũ tũkĩrĩ arata, na nĩngenete nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna ngeithi cianyu ũrĩa njĩrire andũ a Gĩthũngũ. Wednesday ndarĩ Nairobi West Parish, harĩ service tũrambĩrĩirie nao, tũgũthiĩ nao kahinda ka mĩeri ĩiganona, tũrathoma ũhoro wa mbara cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ira tũratindire na atumia ngirũndi a Tasia, tũgĩthoma nao gwĩ mũthenya wothe, na maranjĩra ndoka gũkũ ndĩmũgeithie. Nĩ mwaciamũkĩra. Ngĩrĩ haha nĩ tondũ wa wega wa Ngai, na ndĩ haha nĩ tondũ wa kwaria kiugo kĩa Ngai, o kiugo kĩrĩa gĩtũheaga ũrũme, kĩrĩa gĩtwĩkĩraga ũcamba, nĩgetha kiugo kĩu kĩohore arĩa mohetwo. Amen. Ndĩna arata aingĩ, Mr. Wachira gũkũ arata akwa nĩ aingĩ, na koguo ngĩrĩ o haha ndĩkĩrĩ o mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ndahoya Roho wa Ngai amuhe spirit twĩtaga a teachable spirit. Teachable spirit nĩ roho rũtũmaga mũndũ ataũkwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kũrĩ roho shaitani ya maroho maingĩ. Kĩrĩkanĩro kiuga itũũra rĩa Dekapoli, rĩrĩa Jesu augire ndĩrenda gũthiĩ itũũra rĩrĩa rĩa Dekapoli, tondũ hena mũndũ wĩna ngoma njũru, na mũthuri ũcio warĩ na ngoma njũru iria ciaingĩrire ngũrwe, akuĩte ngoma 6,000. Koguo shaitani no agwĩkĩra maroho marĩa angĩenda gũgwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa Jesu amũrutire ndaimono icio 6,000 cikĩingĩra thĩinĩ wa ngũrwe, agĩkorwo mũthuri ũcio watũrĩte na ndaimono icio nĩwe warĩ na destiny ya Dekapoli. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wakuĩte destiny ya itũũra rĩu, na Jesu akĩmwĩra ũyũ ahona, ona itũũra nĩrĩeka atĩa, nĩrĩahona. Koguo ona wewe haha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndũrĩ haha na bahati mbaya, ona ndũrĩ haha tondũ ũthomaga sociani. Bwana asifiwe sana. Ona we ũrĩ haha ũtindĩkĩtwo mũno, ũraigua ta wĩ mũico, no ũkuĩte destiny ya nyũmba yaku. Hallelujah. We no ũkuĩte destiny ya kwanyu, we no ũgũtũma andũ a kwanyu makona Jerusalem. Hallelujah. Na ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa bata, no ũkĩrĩ mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa njera cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na no topic tuma nayo Gĩthũngũ, na nĩ twathomerwo, na ndĩraria ũhoro wa njera cia kĩroho, spiritual prison, ĩrĩa ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo spiritual captivity, tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mahinda maya nĩ twagĩte kũgĩa na ũmenyo ũrĩa ũratũma tũtaũkwo shaitani no. Na njĩra andũ ngamera he topic tũthomithagia who is a Satan. Ũngĩthomithio topic shaitani no, nĩrĩo ũngĩmenya shaitani ti wa gũthakwo nake. Bwana asifiwe sana. Shaitani nĩ mũndũ wĩna history ya igũrũ rĩa gatatũ, tondũ gũkoragwo igũrũ ithatũ. Harĩ igũrũ rĩa mbere gũkũ tũikaraga ĩtagwo physical realm, harĩ igũrũ rĩa kerĩ rĩtagwo igũrũ rĩa kĩroho, thĩ ya kĩroho, na harĩ igũrũ rĩa gatatũ kũrĩa Ngai aikaraga. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩa gatatũ kũu nĩkuo shaitani aikaraga, na nĩ aikaraga na kũu. Na rĩrĩa aingatirwo igũrũ, ndokire arĩ wiki, okire na araika igana 7. Bwana asifiwe sana. No marekio tondũ shaitani nĩ roho, ndangĩakinyire gũkũ tondũ gũkũ nĩ kwa maũndũ ma mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Aikarire rĩera-inĩ, twĩtaga heavenly rise. Kũu nĩkuo aikarire na araika ciake, agĩcoka tondũ nĩ ataũkĩtwo na igũrũ, akinya kũrĩa thĩ ya kĩroho, agĩthondeka structure ihana kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ kwaumĩte, koguo manyitana na araika, kĩndũ kĩrĩa mekire makinya the realm of the spirit, ambire agĩthondeka structure ihana kwa Ngai. Mathondeka structure ihana kwa Ngai, rĩu nĩ wahũthagĩra kũnina kanitha. Na nĩkĩo Jesu augire nĩ arĩũkaga hana rũheni na no arĩmũringaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga mũmathe ũũgĩ mũtorie wara wa shaitani.
tondu athondekire structure ihana kwanga thini wa buku ya gucokeria Maathani 13 muhari wa 6 yugaga ati mundu ucio wendete muno ona kana ni muthuri waku ona kana ni mwana uciarite ona kana ni maitugu uria waguciarire ati ungimenya ni ahoete ngai cia mihianano ukamunina utekumuiguira tha ni kerekaniro haleluya ukamunina utegwika atia utekumuiguira ati ungimenya ni ahoya ngai cia mihianano tondu Joshua Musa kiugo kiu kiandiko ni amenyaga hinya uria shaitani ekete atia akuwite na nginya Musa akua shaitani ethanire na mwiri wake tondu he kigongona endaga kuruta na mwiri wa Musa na kirekaniro kiugaga nake ngai akiogera na ihenya akiwambatia kirima-ini na akiuthika. Imagine kondo ngai arateng'ena kugera mwiri wa mundu agathika shaitani atanagira Sokyo thake na shaitani ucio. Bana ziwe sana. Na ngai ahithira mwiri ucio tondu he kigongona shaitani endaga kuruta na mwiri wa Musa. Bana asifiwe sana. Koguo shaitani ti mundu wa guthaka nake ni roho shaitani ni roho aikora thie Dekapoli agakora muthuri umwe akamwekera daimono 6,000 mundu umwe 6,000 mundu umwe haleluya tondu shaitani ahuthagira multiple of spirits ahuthagira maroho no ngai arutaga na roho umwe wetagwo Holy Spirit ngai ahuthagira roho wetagwo Holy Spirit no shaitani no oke gwaku akoringe maroho 15 na ethiire. Bwana asifiwe sana. Ogikagiana na wa gatano no tigetie 10 no ngai okire haleluya. Bwana asifiwe sana. So nikio kirekano kirauga andu aya akwa Hosea 6 monaga ne kwaga gwika atia kumenya na Jeremia 3:15 na nengamwarahurira monabii umanite na ngoro yakwa uri okamuhe ohemenyo no tauku kiria kanitha uramenya muthenya wa mothe tigo ikara horo wa tradition no twakinyire hando kanitha kenyitwo ni tradition ya dini tondu o dini nere ondoire wayo na ondoire ni unyitaga andu makaniniro hau ni shaitani no maraira tukutenderesa haleluya. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga nginya tukiuma procession festival turathie area re mutungateri are thutha no turi anina ni shaitani tutiui haleluya. Bwana asifiwe sana. Na nikio kirekano kirauga theino wa Ayubu ati Ayubu ne proverb ne tawata na ikoyo thimo 24 muhari wa 3 na 5 ni tondu wa oge nyumba ni yake kaga ni tondu wa menyo nyumba we karugama na ni tondu wa taoku eyuraga utonga ithano ekauga atia tondu oge we mbere ya hinya haleluya. Bwana asifiwe sana. Tondu oge uri mbere yake nake Jesu araugire mumathe oge mutoria wara wake wa shaitani taria muhujia ageta kuhujia hando P.C.E.A ino itu na akihujia muno akiuga at the wisdom of a Satan shaitani dahuthagira uge. Wisdom is partial, wisdom is from God. Shaitani yahuthagira wara haleluya ahuthagira ke shaitani agikihũthĩra uge na ngai yahũthĩra uge tungihonokera ha na shaitani ni aikoroka na structure yakwa ngai eto ti agethira. Bwana asifiwe sana. Na nikio ithoma ria kerera uga atiriri ati na shaitani ni arahukite haleluya na nigetha anyiti andu a ngai na wala wake na nigetha amuikie njera na nigetha anyite meciria ma andu a ngai na nigetha mahingie wendi wake and you fulfill the will of a Satan. Bwana asifiwe sana. Yado kamera ria kwagia bara kanitha-ini riria andu mokanirira na matiraiguithania na nikiona nginya kanitha ciothe na disciplinary committee tondu mumenyagwo muri o andu ona muri honoku no mukahitania haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hindiria maundu macio maumira shaitani kira gitumaga ikie kiundu kiu nigetha muhingie wendi wake Diari horo wa jera cia kiroho spiritual prison nyambe Korintho wa kere 10:3 yuga kauga ate koigwa toikaraga goko the eno damera etagwo the first heaven oyo ne kodo kwa mwere na thakame haleluya. Na ririo hinguragia maitho maku wahingũria maitho maku kiria giothe wonaga na maitho maku it is physical na kindu giothe physical ki muhuro wa riũa kana ni ndege rĩera-inĩ kana ni manyũmba mayorona kana ni mũtumia ũcio mũthaka kana ni mũthuri ũcio mũtongu na makari make it is the product of soil ni hinya wa tĩri haleluya.
Bwana asifiwe sana. Kindu giothe maitho maku mahinguragio kona ni product yake, product ya tĩri. Na nikio twĩ mũhuro wa riũa Paulo arera andũ a Korintho ati ona angĩkorwo tũikaraga gũkũ mĩrũĩre itũ ya mbara, indo citũ cia mbara, ona kũrĩa tũrũagĩra mbara ti gũkũ tũikaraga. Bwana asifiwe sana. Koguo thĩna wa mũndũ ndũkoragwo kũ. Ayubu 5 araugire atiriri, and the problem of a man does not germinate from soil, it is in the realm of the spirit. Ati thina wa mundu ndukuraga ki, ndukuraga tĩri-inĩ. Ati thina wa mundu uri thĩ ya kĩroho rĩera-inĩ. Nĩkĩ? Tondu shaitani arekererio aikarire in heavenly realms arĩ thĩ ĩno ya kĩroho. Na nĩkĩo Efeso 6:12 ĩrauga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, tũrũaga na maroho na mothamaki ma rĩera-inĩ. Haleluya. Koguo thĩna ũrĩa ũkũgiaga, mĩrimũ ĩrĩa ĩtũraga ĩkũgũithagia o mũthenya, mathĩna na mathirĩ marĩa ũtũraga thĩinĩ wamo, ona ũgakinya andũ ũgatindĩkwo ũkaigua no ũkũnyua ndawa, thĩna ũcio ndũrĩ gũkũ, wĩ thĩ ya kĩroho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Thina wa mundu, thina wa ciana, thina wa bũrũri, ona maũndũ maya tũtaramenya ma gũtũtwara kũma siasa marĩ thĩ yake, thĩ ya kĩroho. Thĩ ya kĩroho nĩyo yugaga ũrĩa mũndũ, na nĩkĩo tugaga and life is spiritual 100%. Mũtũrĩre wa mũndũ it is spiritual. Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ roho, ti mwĩrĩ ũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa wothe wonaga ũkĩhanĩka tũwĩtaga na gĩthũngũ manifestation. Tũwĩtaga Mathayo 13 mũhari wa 25 atĩ nake rĩrĩa andũ marĩ toro nĩrĩo shaitani yokire akĩhanda thawani gatagatĩ-inĩ ka ngano, na kĩrĩkanĩro akiugaga na agĩthiĩra. Haleluya. Kwa hivyo anakuja anapanda magugu wakati watu wamelala na anarudi kungojea nini? Manifestation. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na maita mane turakena kanitha ũyũ witũ tondu maũndũ maya ũtũrĩte ũregete kuma tene. Wahunjia kĩhunjio ta gĩkĩ ũgĩkinya nja ndwarekagwo hutie tĩri. Bwana asifiwe sana. Atĩ kanitha itũ ndũhunjagia maũndũ marĩkũ. No nĩ tũtaũkĩtwo kanitha ndũrĩ gũkũ thĩ, ũrĩ thĩ yake, ũrĩ thĩ ya kĩroho. Tondu mũndũ ndani ona ĩkorwo nĩ warĩ biacara ĩgĩthira ndĩaninĩirwo gũkũ, yambire kũninĩrwo gũkũ ya kĩroho. Kanitha witũ ratũrĩte ndũngĩraririo ũhoro wa iroto. Waragia ũhoro wa iroto ũkerwo iroto icio kũrĩa ũrarutire ũcokie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No rĩu nĩ tũtaũkĩtwo atĩ 95% ya communication ya Ngai na mũndũ nĩ njĩra ya kĩroto na kĩoneki. Haleluya. Ũngĩthoma 1 King chapter 3 rĩrĩa Ngai aragia na Solomon, rĩrĩa tugaga Solomon makĩaria na Ngai akĩmwĩra amũhe ũtonga, akĩũria ũtonga kana ũũgĩ. No wathoma kĩrĩkanĩro kiugaga Solomon agĩkinya verse 15 augire na maũndũ macio mothe twaririe ngĩhurumũka gĩkora kiuma o kĩroto. Haleluya. No kĩroto-inĩ nĩkuo maririe na Ngai na nĩkuo moranagĩria na Ngai, ũkwenda nguhe ũũgĩ kana ũtonga. Marĩkia kwaranĩria akĩhurumũka akiuga na kiuma o kĩroto. Na nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ahoete kĩrĩkanĩro kiugaga akĩarahũka agĩteng'era hekarũ-inĩ agĩthiĩ akĩambruta kĩgongona arutire kĩa mbeca nyingĩ mũno worth hundreds of millions. Akĩruta kĩgongona kĩu nĩgetha kĩroto kĩrĩa aronire kiume thĩ ya kĩroho nĩgetha kĩhinge gũkũ atũraga. Haleluya. Na andũ angĩ manarota iroto njega mũno. Kũrĩ mũndũ warotire akĩneo cabi, kũrĩ mũndũ warotire arĩ na ngari, no iroto ciake shaitani agĩcinyitĩra rĩera-inĩ. Haleluya. Atũragetagĩrĩra no gĩtire gĩaka atĩa, gĩtire gĩakinya. No nĩ ugaga ndotaga ngĩũngania matunda, ndotaga ngĩona mbeca, ndotaga ndĩ kũndũ ndĩ na president, no wokĩra ũgekora kayore. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No ũrotire estate house. Ũndũ ũcio ũrotire naguo ũrĩ thĩ ya kĩroho. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ kuma thĩ ya kĩroho ũke kũ. Na nĩkĩo Solomon ateng'erire nyũmba-inĩ ya Ngai akĩambararia kĩgongona akĩra tondũ nĩ njũĩ shaitani arĩ haha, no agirie ũndũ ũcio wĩke atĩa. Danieli rĩrĩa athire agĩthoma kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Danieli nĩ tondũ wa gũthoma na kũhoya agĩtuo mũnabii.
atua munabi nĩ tondũ wa gũthoma nĩkuo gwatũmire amenye mĩaka 70 ya Isiraeli gũkorwo marĩ ũkombo-inĩ nĩ yathira. Haleluya. Agĩthiĩ kũhoya Ngai nigetha Ngai amũteithie nigetha athiĩ approach mũthamaki ere mũthamaki atĩrĩrĩ, kũringana na rekondi yakwa rĩ na mabuku marĩa ndathoma rĩ, mĩaka 70 ya Isiraeli gũkorwo marĩ Babylon nĩ yeka atĩa? Nĩ yathira. No kĩrĩkanĩro kiugaga athiĩ kũhoya Ngai, Ngai agĩcokia mahoya. Ngai acokagia mahoya rĩ igũrũ rĩa gatatũ. No nginya mokire thĩ ya kĩroho na andũ maninĩirwo thĩ ya kĩroho. Haleluya. Na kũu nĩkuo gũkuĩte destiny cia andũ othe, destiny cia ciana, destiny cia family ciothe ikomete ha thĩ ya kĩroho. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nake Queen of Persia mũthamaki wa rĩera-inĩ akĩnyita mahoya ma Danieli. No to Danieli harĩ kĩndũ kĩmwe akiusagĩrwo nĩ Shaitani, tondũ rĩtwa rĩrĩa etagwo Beltesari, rĩtwa rĩu rĩarĩ rĩa ngai cia Babylon, rĩarĩ rĩa ngai cia Babylon. Koguo Shaitani athire akĩrũgama akiuga na mahoya maya matingĩcoka tondũ Danieli rĩtwa rĩrĩa aretwo nĩ rĩa ngai cia Babylon. Koguo Danieli akĩhotwo cira. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkanĩro kiugaga no wega wa Danieli ndatigire kũho ono kona amenya ũrĩa kũrathiĩ, ndatigire gwĩka atĩa? Akĩhoya ikari thikũ 10, akĩhoya ikari thikũ 20. Ngai akĩona ũyũ ona atũra haha ndakamenya kũrĩa thĩna wekire atĩa. Na hau niho Ngai atũmanĩire bara ya Danieli ĩkĩrwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na understanding ĩno tondũ nĩyo twagĩte na nĩkĩo tũrahotwo na nĩkĩo tũrahotererio. Mũndũ arahoka kwa ngoma arakonina na mũthenya ũmwe tondũ nĩ ataũkĩtwo Akorintho wa mbere 10 mũhari wa 20 yugaga atĩ nao kabiri-rĩ marutagĩra ndaimono ciao magongona. Ndaimono irutĩirwo magongona ũrĩ in your comfort zone tondũ we nĩwe mũtongoria wa kanitha. Haleluya. Mũtongoria kanitha marĩtwa marĩa wĩtagwo mbeca iria wĩ nacio, it has nothing to do with the spiritual realm. Bwana asifiwe sana. It has ono ngĩheo marĩtwa matandatũ moyage ndagĩka 5 gwĩtwo. Haleluya. Macio gũtirĩ handũ marokĩra thĩ yake ya kĩroho. Akorintho wa mbere 1 gũthiĩ mũhari wa 20 Ngai araugire atĩ because of the wisdom of the world it is like my foolishness. Atĩ ũgĩ wa thĩ nĩ taguo ũrimũ wake wakwa. Na nĩkĩo Akorintho arauga bara citũ itirĩ kũndũ kũrĩkũ. Kũrĩ mũndũ ũrakora agĩtwarithia ngari ya milioni 10 na ndarareka andũ mahuhie, no thĩ ya kĩroho nĩ mũthĩni arota agĩthiĩ magũrũ tarĩ kĩratũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Thĩ ya kĩroho arotaga agĩthiĩ atarĩ nguo. Thĩ ya kĩroho atũraga arotaga ngari yake ĩrĩnjie, atũraga ũkĩraga thaa 9 kũroka na ĩrĩ oho akona ĩrĩ okay akauga no kũrota. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ũrĩa arotire ũguo nĩguo agathiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ ĩyo na ũndũ ũcio ũtonga wake, mũtũrĩre wake, thayũ wake, Shaitani nĩ kuoya oyaga akĩwĩikia njera, akĩwĩikia. Isaia ĩrĩa tũtongoririe 42 mũhari wa 22 irauga atĩrĩrĩ, no rĩu andũ ake nĩ matahĩtwo. Andũ au nĩ andũ au, araria ũhoro wa andũ au nĩ andũ a Ngai. Na njĩra andũ ngamera Shaitani ndangĩũka kũrũa na wacira. Shaitani ndangĩharũka rebo oke arũe na wacira, ndangĩtĩkĩra gũikũrũka rebo ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndangĩtĩkĩra. Shaitani rĩu atĩ rĩu Shaitani na ũnene ũcio wake atĩ rĩu aharũke oke arũagĩte na wacira haha. Shaitani hawasifanya hiyo kazi. Shaitani rĩrĩa ũrahũrwo bara, Shaitani ndarũaga nawe, arũaga na Ngai waku. Arũaga. Shaitani akoragwo agĩconorithia Ngai waku rĩrĩa ũraharaganio werũ-inĩ. Eraga Ngai akamũria kokere na hinya ũrĩkũ, siu nimeangusha. Bwana asifiwe sana. Shaitani ndangĩtĩkĩra gũkareba gauti yake atĩikania na mahiga mũkĩũrania kĩ. Shaitani aconorithagia Ngai wao. He discredit your God. Na nĩkĩo Ngai arauga andũ aya akwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ĩrauga akauga na rĩu andũ ake nĩ matahĩtwo, othe mahingĩirwo njera, othe mahingĩirwo. Na ndirari ũhoro wa njera cia gũkũ, ndirari ũhoro wa njera cia thĩ yake ya kĩroho. He mũndũ ũrĩ haha na mũtimia wake mareta na sweetheart na hane na bread with butter. Haleluya. No thĩ ya kĩroho nĩ metanĩte ngui. Haleluya. Thĩ ya kĩroho nĩ metanĩte ngui. No thaa ici physically mareta na maretwa marĩa mothe metanagwo mũthenya wa Valentine. No matiũĩ thĩ ya kĩroho nĩ maninwo.
mukoragia atiri aikorwa ni makihitanirie ri then ukihitania thiini wa thi ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Family yarugamite andu monaga ino anga niyo example ya iguru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andu mari na indo, andu mundu atwaraga ngari yake, andu marutaga mawira magatherema omothe monaga mbeca ikigera Kangundo Road me mwena wa Kayole. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kaigwa mwana umira uko agethie Ruraya na magikena muno mwana wa agethie Ruraya na makiuga ni mahotana mwana ni athie ki no riria abangagwo guthie Ruraya nake shaitani akimunina thi ya kiroho. Haleluya. Ugacoka kuiguaga ona ciari matiaugire ciana igicoka ni kuria mukoria ndironire Juma ikacokire. Haleluya. Tondu wa giconoko kiria giokire mwana aninirwo shaitani hari weapon yahuthagira etagwo remote control captivity. Remote control captivity ekugucagia uri UK igagucokia Nairobi igakurugameria kwanyu Kawangware. Ugakoraga andu mundu aikarite Kawangware muthuri wa miaka 70 akihe andu horo wa UK uria ngari thiaga na speed ya 140 na ndengehutia ingi arikia kauga gorero cai wa 10. Haleluya. Arikia kauga gorero cai no kundu kou nikuo ari ona maundu maciararia ari kou no mundu ucio ndari kindu acokira ona angi marakinya matwaretwo rehab tondu muciari hari undu atamenyire mwana wake agithie Ruraya thi yake roho aikirio njera. Ibotho ria tuthomire ria mbere rauga atiriri atira muthamaki wetagwo Jehokimu marutwo Babuloni marutwo Jerusalem matahwo ni Nebukadinezari akinya Babuloni ona ari muthamaki anyitirwo akirutwo nguo cia thamaki agekirwo cia njera. Haleluya. No ngithoma kirekaniro aikarire njera 32 years. 32 years. Ati onginya gugiuka muthamaki ungi. Bwana asifiwe sana. Akiuga atiriri I will show kindness to this king. Na nikio ithoma ria turathoma harori atiriri Isaiah 42:22 ati othe mahingeirwo njera ona magaikio kandirumu maiyetwo na magatahwo na matiro wa kumahonokia. Haleluya. Na matiro wa gweka atia oyo rionaga mushirika agoka ari smart ta Mr. Washira ukimwona agithio guo ona rori ari kinyari umuhurire aguteithia na 5,000 no atahitwo the yake roho na kuria ni kubahatisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unaona mundu ari sawa, unaona mundu ari ki urathi ukinya kanitha riria athuri maramurwo ndwere utwamba ukirora kiga ugakiona mundu uyu ni andisavete gutuika muthuri no njera yake roho no orugaga kou promotirwo no orugaga ngima mundu ucio mwamutwara mathabahu-ini handu hakigongona kirugame akanina haria gekete atia etigarite na ndari no ndungi akiri mundu wi njera tondu inyu muonire na maitho na makira hamutiakire atia hamukuona. Bwana asifiwe. Na thikũ ici ndiramera ona gwakinya kwamũranwo kanitha ukamba kuhoya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nigetha mwambe mumenye atiriri tokorwo yaraninirwo njera yake roho last year etairwo manifestation. Bwana asifiwe sana. Ugakaigua ati mundu ucio na kare na shaitani nda kumenya title aranyita bishop akamuikia njera. Ginya bishop akamuikia ke kirekano kiugaga ati araika ya mugwanja Abelisebubu na Dagoni na Mahoni niguo athuri niguo araika acio metagwo araika acio mugwanja ati mokathi ya kiroho shaitani ndamathondekeire kigongona gia kunina andu a Ngai. Shaitani amamerithirie kigongona andu acio they have a power plant of an evil altar in their stomach cia kunina andu a Ngai. Na ikarite haki yenyeji kiore cia mani wa P.C.E.A reke nguhuthire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ati nini cia mani wake wa P.C.E.A na the yake roho wanuritwo ati ona kungiuga mwana ukire hanini akwere baba ndi murwaru nginya mahoya makuhoera mwana ndungihota kwambiririo hikie uragia hurira eroda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuhurira eroda nawe nduramenya atiriri we niwe munabii wa nyumba yaku. Bwana asifiwe sana. Toniani nethe yake roho ugoka tukaingira ikundi ici tukoragwo na yo kanitha urathira na ndamwira the yake roho eni na nginya mutungateri wina kara agatigirwo oguo ta Saulu aninirwo uthamaki wake the yake roho miaka 15 na turaga ingataga Daudi kuma itererio maguta aikarire miaka 15 agikana yogete kiriku keu
no mĩaka 15 anyaririrwo nĩ Saũlũ nginya akĩũrĩra ngurunga-inĩ cia Adulamu. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũramũnyarira thĩ ya kĩroho nĩ mũnine, no kĩrĩa gĩtigarĩte no nguo ekĩrĩte cia ũthamaki. Ona nginya atungatĩri nĩ maninagwo agatigĩrwo nguo cia ũthĩnjĩri. Arĩ hinya ũngĩ arĩ naguo. Angĩigua ngoma angĩũra mũkĩũra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. No guo nĩguo kanitha ũbatiĩ gũtaũkwo atĩ don't take Satan for granted. Don't ignore the vices of a Satan. Don't ignore strategies of a Satan. Shaitani ndokaga na ngudi. He uses his strategy. He uses his strategy. Shaitani akenda kũnina kanitha ũyũ. Arabatara kũnyita mũtongoria ũmwe. Amwĩkĩra roho ũrĩa mũrutwo athoma. Ũrĩkoraga atongoria kanitha matũra mĩcemanio gũkũ makĩbangĩra arĩa angĩ. Makĩnyua cai wa 2,000. Haleluya. Na ndio hiyo gũtirĩ ũndũ mareka. Marabanga ũrĩa angĩ megwĩka atĩa. Itho maru rĩake rĩuga atĩrĩrĩ, na andũ acio mahũthĩkaga nĩ ngoma mahingie wendi wa Shaitani. Makĩonaga andũ amũre mengurunga makĩhingia watho wa Shaitani. Haleluya. Nake Shaitani aka-access kĩgongona, aka-access ũmaraya na waganu. Kũu nĩkuo thondekagĩrwo. Kũu nĩkuo wĩkaga atĩa. Nake Shaitani akarũgama gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akoria Ngai, ũka wanjĩrire andũ aya nĩ aku. Nĩ harĩa twakinyania. Ngai nake akauga, "Oi, moraga nĩ kwaga kĩ? Kwaga ũmenyo." Bwana asifiwe. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩuga mũthamaki Jehoakim agĩkĩrwo nguo cia njera, agĩikio njera. No thĩinĩ wa njera ũrĩa kĩrĩa kĩreka atĩa? Kĩrarĩo. Okorwo nĩ kajoni kararuga, nĩ mũingĩ kajoni ndĩhĩaga, mũkũrĩa ĩrĩ njĩthĩ. Haleluya. No rĩu rĩ ũkwa kũrĩa ũreherwo nũ? No rĩ njera. Okorwo nĩ maboga ma gũtherũkio, ũgetinangĩria na ngima ũkĩrĩa, nĩ ũkũrĩa no wanyu wetereire, no rĩ njera. No wanyu wetereire. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Na nĩkĩo Psalms 142 verse 7 Daudi araugire, "Mwathani ndagũthaitha nĩndetĩkĩra ndĩ njera." Kwanja Daudi nĩ gwĩtĩkĩra arĩtĩkĩria. Rĩu ndĩkĩ? Rĩu nĩndetĩkĩra ndĩ njera, ũtangĩhonokia niĩ nĩndeka atĩa? Niĩ nĩndathira. No akĩmwĩra, "Ngai honokia ngakũgoce." We njera ndũngĩgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. I thank God ndona brother wa kĩgoco ndona nĩ arĩithĩtie ndungata ĩngĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wĩra mwega. Ũgakora brother ũyũ ũkũinaga haha. Kĩheo kĩu arĩ nakĩo Shaitani akamũrora. Akamwĩkĩra mathabu. Akamwĩkĩra mathabu. Akamenya we kũringana na bode yaku nĩguo ĩthaka. Ndĩrabatara gũtega na mũirĩtu ũmwe na Erodomu amenye kũu ndũkainithia rĩngĩ. Shaitani ahũthagĩra strategy, ndahũthagĩra hinya. Haleluya. Ũguo njambe ĩyo ĩthaka ĩrabatara gwĩtĩrwo cai na haha. Na Shaitani abangaga mũno. Hĩndĩ ĩyo maranyua cai megakona ina nĩ kwaria mararia. Erodomu ahĩtũkaga terĩ. Na nĩ arĩa materĩkaga kwanja. Arĩa matariconaga. Haleluya. Arĩa matekaga atĩa. Ũyũ ũrĩ onire ũguo nĩguo kũrĩ. Jama ĩgacamonwo. Ekerwo we waganu ũrĩa wĩnaguo. Akageria gwĩtetera nĩ mbeca cia nyũmba ahoyaga nĩ hinge. Akorio tondũ ahoyagĩra mũkawa-inĩ. Ũkaigua kwerwo Peterson woye kĩgoco. Kaira twĩcirĩtie ũhoro wa mũndũ ũcio. Acoka aririkana thĩna ũrĩa wamũtindĩkĩte nyũmba yarĩ hinge. Aririkana wĩra wake ũrĩa ũthũkĩte. Athiĩte gwetha ũteithio. Ona ndarĩ mũndũ mũru arĩ na kĩ. Acoka ona harĩa kanitha ya mũikia. Ahiũka ũguo. Arũgamagĩra kahura kanua Thika Road. Akĩrĩa mũgithi. Akĩrĩa. Mwacoka mwaigua arathira mũgithi-inĩ. Mũkauga ĩto tiramũrire mũndũ nĩ mwaganu. The strategy of a Satan. Eheria mũndũ ũcio kĩgongona-inĩ. Atige kũgoca Ngai. Shaitani agacoka agathii akera Ngai, "Nĩ ndungata ĩrĩa waheire kĩheo gĩa kũgoca. Mũgithi." Akanyitwo agaikio njera yake ya kĩroho. Haleluya. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrauga na mũtikanatuĩke atuanĩria cira. Haleluya. We waheirwo kabiro ga gũtuanagĩra cira. Wacirithia andũ, Ngai nĩagacirithia rũciaro rwaku. Ndeithia andũ ndĩramera atumia ngirũrire ndĩramerire. Nĩ ũndũ mũru mũno atĩ andũ a ndũrĩrĩ ciana ciao ikĩnyarirwo nĩ mehia ma maithe mao. Atĩ nake mwana wa mũtumia wa ngirũndi aranyarirwo nĩ ũrĩa akire na kĩgongona. Haleluya. Ezekiel 18 mũhari wa 2 yugaga aciari nĩo marĩire ngoyo ndũrũ, ciana ikĩgĩa thithi wa magego. Haleluya. Atĩ aciari nĩo marĩire kĩ? Ngoyo ndũrũ, ciana ikĩgĩa thithi wa kĩ?
amagego tondu kirikao kirauga maundu maria wikaga mothe jetereire ruciaro rwaku. Ngai arerire Ahabu twambireirie nawe uranyitwo ni Jezebel we uraikio njera ya kiroho ni Jezebel uranjia kumwathikagira na wari muthamaki. Haleluya. Na wari ki na wari muthamaki aramwirira ruciaro rwaku ruothe ngarunina muthenya umwe. No ngethoma 2 Kings chapter 10 kirikano kiugaga maninirwo muthenya umwe makirengwo mitwe makiigwo ihova igere ihingo-ini cia Jerusalem. Haleluya. Tondu Ngai ti muru wa mundu. Bwana asifiwe sana. Tukabanga mahoya na evangelism tukauga no nginya tuhingane tondu wa kanitha na turathie fasting ya kiumia kimwe na tondu arenda kuhoya korio no murahoya agatuma ka emoji ati yako sawa na ari toro. Haleluya. Agatuma ke ka emoji ati ndiko sawa na hindi arikia kuria ngima niguko mareka atia mwaki uragia ati mahoya maya ari kai matakinyaga andu maikara mona kiongona gitirari ari o kwa divine ku kwa divine cio ta ukukaya ori anga nikuo kihumo giacio gukuguo anabi aria me guku muturaga mwaraga raini nigetha wirwo kiria gikuriaga kirikano kirauga ucio thiaga kuri we nigetha akwire kiria gikuriaga na wakinya hari we akwiraga maundu mama no ngahenanagia koguo ni muwi to mauga ca Moe chama ni mauga ca so koguo ri andu acio muthiaga kurio atimia acio metagwo anabii na athuri acio maturato nyumba tou koguo turaga thiaga ati nigetha akwire mathina maku origanagirwo undu umwe mutimia ucio ona netwo prophetess ahuthagira the power of marine spirit. The power of marine hinyo hacio heagwo ni ngoma wakuona nginya kwanyu hinyo cia heagwo ni ngoma wakuona muturire waku. The moment wakinya nyumba yake kiria mbaga gweka she hacks your spirit. Ahakaga spirit yaku akuhaki spirit kumania na hau akuoyaga agagoikia njera agagoikia uturaga kwa nabii we woka goko kigongona inyo twamuna muruta magongona ukana ka 50 kwaja turia tukuru muno tondu kigongona gekayore kigongona kireke gekayore kou ni kuo muturaga mwaraga raini kou ndakwira atiriri kou uthiaga ukara raini. The moment waingira akuhaki spirit akonyitaga na ifo altars ifo ucio mutimia agukunyarira agweka atia agukunyarira na riu kwanja ni aganu maroka nginya guko kanitha-ini timia cio ni aganu muno mwathie mahoya mamwiraga mwetagia hinya wanyu ate mwetagia hinya na gukunja taini na mwetagia hinya wanyu tiri-ini mugaking'ang'ana gwitia hinya njata-ini. Haleluya. Na mutiramenya riria mureka uguo we no waninwo na nyumba yaku na ni waikio njera ya kiroho ni mutimia ucio mwagani. Haleluya. Na ria mathiaga ungikanda kumenya no wathie kwa munabii iroto ciaku no gucenjia icenjagia iroto iria rotaga thutha ucio turaga na manyoka iroto-ini tondu no waninwo na ni waikio njera ya kiroho. Kindu kia mbere ekaga akuheaga kindu gitagwo spiritual husband agoikageria muthuri wa kiroho kana mutimia wa kiroho. Mundu ucio kiriekaga aninaga wira wa moko maku agaguthukiria ciana na iharaganaga ciothe. Haleluya. Koguo ri no nginya utaukwo njera ya kiroho ndugutwarwo na mwiri utwaragwo na roho utwaragwo na roho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shaitani agakunyita agakuringana murimu na ni njera ni nguo ya njera gwikira ya murimu na niwa gwikira njera ciothe ona niwa gwikira nguo ya thina mathina uturagwo shairoko na timia na mego kumuhanaga shairoko ni demonic shairoko ni daimono na kirekano ni kiregete besha ciracitharithanio 30%. Haleluya. Ndirakwira wawe cia mbere icio ingi kuriha urutagia kanitha raini. Bwana asifiwe sana. Shairoko ni daimono ona kirekano ni kiregete tondu mundu ucio rathie gwa shairoko ni thina ari na ki we nawe wa mwira umurihie 30% amurengera ngiri ate kiumia cokie na 300 nake Ngai akwiraga we na muturire waku ugutura wi shairoko niguthira geka atia ugathira na guku ni kwa andu maraninirwo nikuo marikire njera cia kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mathaa maitu ni mathira nenda kumwira atiriri nigetha tuhoe muturire waku nduriku muturire wa ciana ciaku ona ungiona mwana ni athuka tiga nake mwana ti muthuku mwana ti ki
Shoka he Ngai umwire, I want to raise a sacrifice. I want to raise igoro ria mwana oreku. Ria mwana oyo ngumwambariria kigongona. Amatimira ari ha Victory P.C.E.A. Aturagariraga tondu morio ne wakiri atura macohire. Na mwirire just raise a sacrifice. Nitira mwana oyo kigongona. Umuruta njara yake. Ya kiroho. Hallelujah. Mathayo 5:25 na 26. Jesu arameria waiguithania na mukonyiti atanagukinyia njera. Ne Jesu araririe Mathayo 5:25 na 26. Waiguithania na mukonyiti atanagukinyia ke. Atanagukinyia kwe jaji. Tondu nake jaji ni agagutwira na Jesu akimwira na ni ukaneanwo oikio njera. Hallelujah. 26 kauga atiriri ndakwira atiriri oma waigira njera iyo ndukauma utarihite the last penny. Chana Jesu waugire waigira njera riko ndukauma utarihite the last penny. Riu we ona no kuri magongona marutoka no muhothi wa maganda mere muthenya na muhuro wa riwa tuturagio ni magongona tuturagio ni ki Ngai ndawokaga na kanitha no tondu ina ashirika ingi Ngai oragia atere thiini wa kanitha wa socianire ndina covenant ire kuna andu acio. Hallelujah. Ngai ndawokaga na mundu Ngai awokaga na covenant awokaga akowe Ngai awokaga kuria atere my brother thiini wa nyumba yaku ri ni covenant ire kundina yo nawe we nigetha ngutetere. Wana asifiwe. Aikondo ni kuri covenant ire athe ndoguthira riu andu magitahitwo andu magagithina ndiragira opportunity ya kuhujia kura gwetagwo Texas na New Jersey na ndiramerire mucoke Kenya kuri aciari anyu tondu ni kuo mwanine iro. Hallelujah. Ndramera Isaia 51:1 irauga we waicohirio kwarereko niguo kerekano kiugaga warutirwo rwaro ruriku rwa ihiga waicohirio kwarereko. Ainge maicohirio kware cia witchcraft, ainge maicohirio kware cia diviners, maithe mao marutaire Ngai inge mahianano, aria ange ni maithe maria marahokete omothe. Kerekano Paulo aramerire thiini wa atumwo 28 akirikia ati ni tondu inyue ndio no murogete muhana tandu matururaritio meciria thoma muhana tandu matururaritio meciria mutire na mbuguiro andu marauma Ngai-ini makaita thakame ya mburi ati nigetha micii rugame. Ndakwira atiriri magongona macio mwaruta athuri na mwi haha na ndiramwitigira na magongona macio mwaruta ndirakwira woya nyumba yaku yothe wameikia njera ya kiroho miaka 200 up to the 4th generation. Up to the 4th. Ngai araugire I cannot be mocked. I cannot be gotira makania kiambararirio no ni atiriri riria mwathie mwaikara handu waragerio ni munabii na ndoyo nabii wake ndoyo muthingi wa nabii wake arutire ko okero the jamburi ino oite thakame ndakwira atiriri Exodus 20:5 ati naguo wagano wa maithe manyu na maundu maria mekire mugathie kinya rucoro rwa kaigana wakana na aria marambeirie maundu macio ndiramerire mutikambe kujikeria mahiga hai kahinda akaitwo na ruciaro rwanyu haria rukurikireria chatuona watoto wenu. Jeremia 7:18 Ngai aramerire ati maithe mao nimo moire magituma ciana ciao ikaune ngo. Jeremia 7:18 ati maithe mao nimo matumire ciana ikaune ki ati namo manyina mao magikanda mutu magikanda ki makirugira Ngai cia riera-ini Queen of Persia keki etagwo queen cake na queen cake ekarumo nginya mothe turaikira wakuvia ga queen cake yo thome kirikaniro wega. Niguo ndauga queen cake yahania ta yarumirwo ona ogiciarwo muraithe witu wakoria queen cake na akuvia ni makatima no gakuo mitigo na gakuvia. Hallelujah. Na ndukanjuria material ciumaga ku icio itithiraga cia queen cake amakerekaniro. Jeremia 7:18 ati maithe matomire ciana ikaune ngo na mamanyina magikanda mutu maithe magiakia mwaki makirugira muthamaki wa riera-ini keki wetagwo queen igitwo queen cake na nginya omothe itwa kufia ga queen 19 Ngai akimoria atiriri mureciria riria mwekire undu ucio ni nie mwokiriire kwaja kirega tu atiriri ati nari akeki yaho nari makimurumeria na divei makimurumeria na ki na divei. Ngai amoririe atiriri 19 ndirenda kumuria atiriri mureciria riria murekire undu ucio ni nie murokireire katari nyue mureyukireire na nyumba cianyu. Hallelujah. Riria waruta wendo na orimu na ndurataukwo uroya nyumba yaku ugaikia njera Ngai agakoria atiriri ureciria riria urekire na undu ucio ni nie urokireire katari ureyukireire na nyumba yaku. Hallelujah. And when you do that you defile yourself soil uthahagia tiri waku
menimo ya tuago kwanura mathina maria mego kuma thutha ukahoya gokaigwa iguru tari na ihiga Deuteronomy me 28:23 yugaga ati ugekererwo ihiga thi yaku ya kiroho gutire mahoya makahituka. Bwana asifiwe. Haleluya. Twe hamwe dina hujja ndemo makie hujja ndemo roho wa ma ate gutire kondo tole twenjera ciake mutiko jokaria twenjera ciake roho. Yes, mutike kondora uru. Bwana asifiwe sana. No guo neguo kuri ona wokira thio gaikie mahiga oguo neguo kuri no ngaitara makerekaniro etike ga ndathoma koguo ri kuma njera cia kiroho ndio kauthomithania uria kumago utweke ta mutimia wetagwo Rispa utweke ta mutimia wetagwo Rispa kerekano kiraugire atiriria Saul arerirwo anake ake no nginya moragwo mugwanja ni Gibeoni kurathire Rispa arakorwo arauga nie gwa Saul ndiahikire ono korwo ni kuo ndagirire ciana ndiakire atia na aramera nie mutingehutia ciana ciakwa Rispa rerwo ni athamaki ya Daudi tutire na ihinda rĩa ũkũria kana wahikĩte kana ndwekete atia ũndũ ũrĩa kũrĩ thakame yaku nĩ ya Saul na tũrenda na kĩigana mũgwanja Rispa akĩanjia kũrĩra akĩrwo ihinda rĩa kũrĩra nĩ ithiru tondũ Isiraeli kwarĩte riũa mĩaka igana mĩaka 3 na gũtiraura akĩrwo thĩna wĩ gwa Saul nĩ ũndũ wa Gibeoni. Haleluya. Akĩrwo solution ena Gibeoni morio maugire Saul nĩwe woragire maithe maitũ tũnengerwo anake mũgwanja na ithuĩ tũmarenge mĩtwe mũthenya tũrĩa arengire maithe maitũ. Haleluya. Daudi akĩigua nĩ aritũhĩrwo athiĩ akĩra Ngai metia muoyo akĩũrio chaguoni lako either woikare na riũa kana oneane andũ acio marengwo mĩtwe. Nĩho aririkanĩire ona akĩarĩ na covenant na Jonathan akiuga woi mũtikahutie nyũmba ya Jonathan ona ndĩ na kĩ na hau nĩho Mephibosheth ateithĩkĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Rispa ciana cioywo anake ambĩrĩria kũrĩa kwenye kiuga atĩ eyoha gacuka arĩa akiuma ciana ciake thutha nauma ciana ciake thutha atĩ harĩa makinyire kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai cia kũrutwo magongona atĩ Rispa akĩona anake ake makĩambatio mũtĩ-inĩ marengwo mũtwe and she was a victim of a circumstance. Ona ndamenyire maũndũ maya maratũma gwĩkwo kũrĩa mekĩirwo. No kĩrĩkanĩro kiugaga ona akĩonaga na maitho make mwana wa mbere akĩrengwo mũtwe ona eroreire wake arĩa akĩrengwo ruo rũrĩa rwanyitire Rispa ruo rũrĩa rwekire atia augire ruo rũrĩa rwanyita nĩ rũnene gũkĩra rwa gũciara. Agĩcoka akiuga na nĩ tondũ wa ruo rũu haha ndigwĩka atia akiuga na tondũ nĩ magĩkua-rĩ na nĩma nĩ makua-rĩ rĩu nĩ ngũmaikaria atĩ nyoni cia rĩera-inĩ itikamatũre matu na rĩu nĩ ngũmaikaria atĩ nyama ciao itikarĩo nĩ hiti. Ruo rwa Rispa akĩrĩkanĩro kiugaga aikaririe mĩĩrĩ ĩyo mĩeri 6 months nyama ciothe igĩitĩka akĩnukĩrĩria kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ aikarĩire kahiga ũtukũ na mũthenya ndaciragia ũhoro wa kũrĩa nĩ ruo rwa mwana. Haleluya. Na ruo rwake rwa mwana. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mĩeri 6 Rispa daumire hau. Daudi nĩaiguire ũhoro ũcio ũkĩmũmakia akiuga Rispa agĩrwo na ũndũ ũcio Rispa ekire nĩguo waninire kĩrumi nyũmba ya Saul. Haleluya. Daudi agĩathana akiuga nĩ tondũ wa thogora ũrĩa warĩhwo nĩ Rispa na nĩ ndageria gwĩciria ndĩ mũthamaki thĩna ũrĩa mũtimia ũyũ agera augire kũrĩa Saul athikirwo na Jonathan mathiĩ maubũrio maheo estate burial. Haleluya. Maheo estate burial na maheo state burial kĩrumi nyũmba ya Saul gĩgĩka atia. Koguo nawe kuma njĩra ya kĩroho ndũgeciria atĩ ũkuma o ũguo. You have to pay the price. You have to pay. Rũgamai. Rĩngĩ nĩ Ngai nĩ akamũtũmĩra mũndũ wa kũmwĩra ũrĩa arĩhagwo. Mũtikĩhũrĩre Jesũ karũhĩ. Thĩinĩ akĩhunjia ngĩmũheaga rũgano. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũcenjerio nĩgetha we woka sociani tiga ũka sociani tondũ sociani ĩrĩa cirika 300 ũkore mũtiuge ũkore wiki matha Ngai waku ũreke we wiki tondũ mbara ĩrĩa nene ũngĩcemania nayo nĩ mbara ĩrĩa Ngai angĩrũa nawe na Ngai nĩ arũaga na mũndũ. Ngai nĩ arũaga na kĩ? Mbara nĩ 3. Ngai nĩ arũaga na mũndũ
Mundu ni aruaga nake mwenyewe na mundu ni aruithagio ni thu. Haleluya. No mbara ria njoru ni kuruithio no ni Ngai. Na Ngai ndaruithagia mundu ni tondu wa mehia maingi. Rihia rimwe ritagwo mwitio. Ritagwo mwitio. Pride. Ati mehia maria mothe mekagwo muhuro wa riua. No rihia rimwe ritagwo pride. Ritumaga Ngai arue nawe. Na Ngai akirwa nawe. Ona ngihoerwo ni anabii na atumwo bare ndirugamaga. Haleluya. Bare ndikaga atia ndirugamaga. Koguo mwitio twike atia wathie ngiro nditiga mwitio. Haleluya. Warathimwo ri kirathimwo na giaku na nyumba yake uri otari ni muigire we na yo korwo nduri tiga utura wina gathina tu wa mbere kugia thina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tu wa mbere kugia ki ukagwataniro Ngai kurathime tuweta na kwaya tiga tondu uramenya we ni soloist ukaga ona uragia na ka message wamefika nitoke kwa nyumba kainira kafuri. Bwana asifiwe sana. Menyerera muno Ngai nyathira mwete ona pale shetani kula hiyo na muriganetie mutongoria ari ho wa church school mutimia ona tare kula hiyo wakinya kiumia gya church school nigetha onia andu aya gutiro ndu mahana niwe share gutiro ndu mwekete atia muthenya wa church school agathie gicagi agathie ki riu no amuona kabati ikurukite akirora uthaya ati nigetha athie gicagi kanitha weke atia agacoka na atakinyete kabati ni aroria kuna watu huko na message roho wake araringirwo ni Ngai aranywa iria ritari icamuku. Bwana asifiwe sana. Etagia iria ritari ki ritari icamuku. Kanitha urutiirwo thogora ugaitwo thakame muru wa Ngai agaita thakame na yo noria mukuru muno handa kinyetie miaka 70 kanitha wakorirwo miaka 2000 tena ucirire ha mukawa-ini uguithie hote kuringa na ciana ciaku mwisho leto mundu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai ndahana mundu. Ngai ndahana andu manyihe andu meke atia winyihie no menye Ngai ni arihagia. Ngai ni ekaga atia ni arihagia. No ngeigua turagio ni mweteo era Ngai agukure. Haleluya. Era Ngai yake atia agukure. Mutimio cio arareheire mathina maingi moru ma nyumba yake guthaka na Ngai. Bwana asifiwe sana. Riu ni deliverance yaretie twamuria uyo kwenda kunyuithio mai maruru. Bwana asifiwe sana. Shetagwo bitter herbs na kana thake na ki kana thake na Ngai ringi. Riu ndukigora kanwa gakwire Ngai mwana indo rutio kombo-ini ucio ndi ndihingura kanwa gakwira mwathani ona ikone goikio ndaikirio nditanjere no mwathani nie ndikwenda goikona ikoro riero nda ira Ngai akurute njere yo tondu shaitani ndamwira aringithagia mabishofu. Bwana asifiwe sana. Ira Ngai ino njera ni kwenda kuma mwathani aikone njera ya thina ya mathire ya ruo icio ciothe ni nguo cia njera aikoro ciana ciaku itire na njera tiga na ciana riu wamba ume njera uruta ciana ciaku niki ni gutahwo niki ni thina uriku ucio gutindikite ni ruo ruu uriku rugutindikite ni mithingi ya kwanyu igutindikite oi ndwira Ngai akurute njera ya kiroho. Ndwire Ngai akurute njera na mwena mutungatiri mwega muno mutungatiri uramurutira magongona arathiirie ministry haha iretwo ngatia arahe andu irio andu a miako. He is raising a sacrifice on behalf of this church. Bwana asifiwe sana. No andu aria mari njera ya kiroho maiguaga ni kwa maidia njero thiini wa kanitha amaikaraga na uria makoria society ya kiambiriria ndendaga undu ungi uhutio ni kanisa yetu lazima mtoke njera ya kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. You must embrace the change kana change igucenjia we. Haleluya. No nginya tuthie na change no nginya twambararie magongona kanitha wanyu ena Ngai. Ngai araukarahe mutungatiri wanyu uge na athuri a kanitha ati wathie muthenya wathukuma tuma gicunje kiu you are raising a sacrifice. Haleluya. Urambararia kigongona na kirikaniro kirauga uhanda kiroko uhanda na mugwanja uhanda hwaini tondu ndoi ni mbegu iriku igakuruta thina-ini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Motiere Ngai amuruta njera cia kiroho. Ndwire Ngai riu tanjokia meciria maku thutha na wiyorie ni hau oiketio ni haru ungeikirio njera ya bitterness ukoragwo na ruo utarekagia marakara utarekagia ukoragwo na iondo utarekagia wacianyitaire tu utarekagia ni njera ya kiroho waikirio itura ikonyariraga uria ungi nake ni rumena waikeirio roho wa rumena nigetha uguikie njera ndwendaga kuona andu anyu ndwendaga kuona mathaini rose ndwendaga kuona andu acio ni njera ya kiroho ri na no
no nginya ume in Jesus name. Angĩ marĩ njĩra ya kĩroho ya kwaga kũruta, mũtirutaga nyũmba-inĩ ya Ngai, tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. O wathiĩ kũruta ũkona nĩ ũkũthĩna. Nĩyo nĩ njĩra ya kĩroho, na no nginya ũrute nĩgetha wohorwo, nĩgetha destiny yako ĩnyitwo. Inueni mikono yenu juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako. Umeona hawa watu wako jela ya kiroho, wamenyang'anywa mali yao Baba, wametekwa nyara, wamewekwa katika jela, ndani yao hawana furaha, familia zimetekwa nyara, wameashwa jangwani, biashara zao zimetekwa nyara, wameashua roho ya ugonjwa, wameashua shida, na sasa hawana furaha. Naomba Mungu wa Israeli, because of the prophetic anointing, I break every demonic operation in the mighty name of Jesus. I break every demonic foundation in the name of Jesus. I set you free from the spiritual prison. Oh, hallelujah. I'm releasing the anointing of deliverance. I'm breaking every yoke, the yoke of poverty, the yoke of sickness, the yoke of lack, the yoke of lacking peace. I am breaking this yoke now in the name of Jesus. I am setting the church free. Oh, hallelujah. Satan, you have to release these people now. You have to release this church now in the name of Jesus. What we are racing against, the gate, the ancient gate that has closed because of these people. We break this gate that was made with the brass and the iron, that these people may be set free in the name of Jesus. I'm praying for their destiny. Their destiny will not be captured. Their destiny will not be killed. Their salvation will not be killed. Their hope will not be killed. I'm snatching them now from the spiritual prison in the name of Jesus. I'm petitioning the case of this church. I'm petitioning the case of these members. We are giving sufficient information and sufficient evidence that the blood of Jesus is enough to set the church free. Unaweza kuwa uko katikati yetu, kuna mahali umeona na umeangalia, umerushwa kwa jela ya kiroho. Aidha ni familia yako, unaona sasa inaelekea kuisha. Shida sio huyo bwana ama huyo bibi yako, shinda umeshikwa ulimwengu wa kiroho. Kuna mtu alikuwa na biashara, unafungua hakuna kitu unapata, wewe unakutida ukitafuta pesa ya kulipa nyumba yenyewe, biashara yako haina shida, imeshikwa ulimwengu wa kiroho. Kuna watu hawana progress, watoto wao wamepoteza njia, unashida utamfanya nini? Mtoto hana shida, ni destiny ya mtoto imeshikiwa ulimwengu wa kiroho. Na no ginya tumetunyane atomwo 26:18 turutia ndoa ya nduma ine tumarehe otherine tumarute moko-ine ma ngoma turehe moko-ine ma Ngai, that they may experience the deliverance of God. Aikowe hau waigua kwa kuna iguru kama uko hapo na roho wagu ya moyo hadia ndero goko nimageire guothi ya kugira nja tega ne ngiumerire ona guoyo cia kire njera ya kiroho tondu ngiumira ndukona tondu onaga we sawa ona wathira tugakimenya mundu ena thina araire akiuga no we to have this opportunity. There is a grace that is here. It has a prophetic anointing that is breaking these yokes. No do ngiumira ni uria we sawa ugeciria na ngoma rako ni no muthenya. Chukua hatua ya imani, mkuje hapa tuombe. Chukueni hatua ya imani. Wewe unajua uko katika ulimwengu wa kiroho, age kihono kione wairwo alika ne muhono kuandika akinya kanitha-ini ndore kiugo utangiruta kanua gaku, ndore undu utangiuga, ndore kundu utangithie uiketio njera ya kiroho. And this is the day of deliverance. This is the day. Kirekano kirauga thiini wa Joel chapter 2 verse 25 ati kiria giothe kiareirwo ni memenyi ni ngamucokeria. Hallelujah. And this is the revival that we want. And I'm praying, preparing this ground. I'm preparing this ground. Nitodo gainera deliver wake. God is delivering his people. No jera ya kiroho. Na shaitani darakaga na modo. Shaitani demwelire. Arani na mushurare na kioneki. Mushio kaji ya gwethererwo. Na dore kindu uroneka. Na shaitani ndoge mucenjia. Na usikire wisdom ya Ngai. Seek the wisdom of God. Hari undu ugeretie no ndu cio ni uremete. Angi maturaga guku matungataga. No honokio nao ni andu ere tofauti. Tondu maikirio njera ya kiroho.
no nginya wire Ngai this is the day. Thĩinĩ wa Numbers 23 verse 19 na Ngai ti mũrũ wa mũndũ ahenanie aroririe nĩ ndaririe njaga kuma kiugo gĩakwa thutha nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ yo ndaugire andũ akwa mohoro makĩaga kuohoro. But the problem is tuhana mũthamaki ũrĩa to Jehoiakim aikirio njera mũthamaki agĩkĩrwo nguo ya njera 32 years atĩ na ndarĩ mũndũ wa kuga arutwo njera. O rĩrĩa gwokire mũthamaki ũngĩ akiuga mũthamaki ũyũ nĩ arutwo njera, nawe mũthamaki nĩ okĩte ũmũthĩ o nawe uma njera. Hallelujah. Kũndũ gũkũ kwĩna andũ ndakĩra nĩ kuona my brother haha. God bless you so much. God bless you so much. Kũrĩ andũ me gũkũ they are devil worshippers. Ni devil worshippers. Others are they are witch doctors. Nacio maroka shaitani akama plant thĩinĩ wa ikundi na magoka mariega mũno no marahũthĩka nĩ ngoma kũnyarira andũ. Wĩra wao nĩ kũiya njata cia andũ. Oka mwamenya na hanini agakũra mũkombere 2,000 agakũra mũkombere 500 akaiya njata ya mwana waku anachukua nyota ya mtoto wako na gũtirĩ kũndũ mane megũkũ andũ ngĩmata gũkũ tondũ matagata moe Ngai gũkĩra andũ arĩa angĩ. Hallelujah. No they are kiroho they are lazima iashirie. Lazima ifanya nini? Lazima iashirie. Ngai aroririe ngĩũmbe igũrũ na thĩ ngĩũmbe thamaki iria ciĩkũriku mũno ngĩre monene. Bwana asifiwe sana. Siwezi nikashindwa na wewe. And the time of reform has come. Rĩrĩa andũ ciamani P.C.E.A kũrĩ hujagio mathaa merĩ andũ mahoreire. Hallelujah. The revival has tondũ no nginya kanitha ũrutwo njĩra cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. And the people are praying. Andũ nĩ mareka atĩa? And we are praying with understanding. We are praying with Eudada mwema kwa manyu na iguru my brother. Oi moko manyu na iguru. When wewe cherere wikete. When wewe wikere otunyetwo. When wewe wikere otete. When uramenya ruo rĩa wikareire. Na ndakwĩra nĩ njera ya kĩroho. Rĩu ĩra Ngai this is the day. This is the day of redemption. This is the day of deliverance. Era mwathani nĩ wataũkwo nĩ mũtũrĩre. Atĩ mũtũrĩre nĩ kĩroho. Atĩ twaninĩirwo thĩ ya kĩroho. Ũrarora mũirĩtu waku ũkoria Ngai ũyũ akarekereria kũ. Tigana na mwana rĩu. Wachana mtoto. Muinulie dhabihu ulimwengu wa kiroho. Andũ angĩ me haha destiny nĩ nine. Nowe warora na we sawa. Nowe mũnina ndũramenya. This is the day of restoration. Arĩria Ngai waku rĩu. Ongeresha Mungu wako. Ongeresha Mungu wako. Ndwĩre Ngai kaũndũ kau nĩ karĩkũ. Ndwĩre Ngai kaũndũ kau gatũmĩte woikio thĩ ya njera ya kĩroho. Taũra Ngai nĩ kĩũtete. Umepoteza nini? Mali yako imeenda. Hakuna mahali iko. Mali yako iko ulimwengu wa kiroho. Ulikuwa na utajiri ikapotea. Hakuna mahali iko hapa ulimwengu wa kiroho. Ukiamini uelewe ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema nitakurejeshea mali yako yote. Nitakurejeshea utajiri wako. Nitakurejeshea boma yako. Nitakurejeshea imani yako. Imani iko ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali iko hapa ulimwengu wa kiroho. Apia Mungu aashiria ulimwengu wa kiroho. Apia Mungu akupigania vita. Apia Mungu atume malaika ili mlango wako uashiriwe, baraka yako iashiriwe, utolewe katika hiyo shida na hautalia tena. Hautalia tena. Hautalia tena. I am releasing prophetic anointing. I am releasing anointing now. Anointing that break every yoke in the name of Jesus. I disconnect you from every evil cord. In the name of Jesus, I am disconnecting you now from evil pattern. I'm disconnecting you now from evil foundations, from generational curses, from evil words, from incantation, from witchcraft. In the name of Jesus. Namtenganisha na uchawi wote. Namtenganisha na ushirikina wote. Namtenganisha na maneno iliashiriwa na wazazi. Namtenganisha na maneno iliashiriwa na mabwana zenu na babi zenu. Na hiyo maneno ndio inamuagusha. Na sasa tunarudi ulimwengu wa kiroho na tunamweka uhuru sasa katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako sasa. Apia Mungu nitoe ulimwengu wa kiroho. Baba niweke huru sasa. Kama ni watoto wako waita na majina yao. Waita na majina yao. Kama ni biashara yako apia Mungu unaijua na kuhitaji. I need you God. I need you God. I need you God. No kahe toke mwadhani. Oh jigwere. Oh gesherera.
Ambia Mungu asikupite. Hii ni siku yako. Ambia Mungu asikupite. Lilia Mungu wako. Niteganishe na wale wamejikanisha na manabii wa uongo. Roho wa Mungu ameniambia nimteganishe na wale wametoa dhabihu kwa manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni wale nilimwambia mnaenda kutembelea, mnatoa sadaka zenu, wengine wamejifisha, hamwezi mkawajua. Nataka kumteganisha na hiyo roho. Hata kama ni watu wenu walienda, hata kama wewe uliwedewa haukujua, nataka kukuteganisha na hiyo roho. Baba, nashukua nguvu na mamlaka. Nateganisha kanisa na unabii wa uongo katika jina la Yesu Kristo. Zile sadaka wametoa kule, ile maneno wameabiwa, wale wamepewa na wakawekwa ifo marks, Jehova na watoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Na wateganisha na marine spirit, na wateganisha na evil spirit. Jehova, hawatarudi tena kwa manabii wa uongo, wale ambao wameangamiza kazi zao, wale wameangamiza hatima yao, na wateganisha na manabii wa uongo. In the mighty name of Jesus, I'm separating this altar with the spirit of divination. In the name of Jesus, in the spirit of wizards, in the spirit of astrologers, Lord, I'm separating this church with these evil altars, my Father, in the name of Jesus. Baba, nimeombea kazi za mikono yao. Baba, naomba uwarejeshe nguvu ya kutengeneza utajiri, na kila wamepoteza Bwana, Baba, uwafungue. Wale wamefungwa kwa minyororo, wamejaribu kujitoa na wameshindwa, nashukua nguvu na mamlaka ya kuweka huru kanisa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wale wameshikwa tumbo sao na wamewekwa serpent in spirit, ile roho ya nyoka wanawekwa kwa tumbo abai na wafunga maisha yao, naomba Baba iwaashirie sasa katika jina la Yesu Kristo. Ile roho mmetumiwa ya nyoka, ile roho ya dragon, the spirit, na inukia sasa katika jina la Yesu, na Mungu amweke huru katika jina la Yesu. Wale ambao wako na ndoto baya, wanaota ndoto ambaye ni za ajabu, naomba uwabadilishie ulimwengu wa kiroho. Baba, wale wanaota wakianguka kwa mashimo, wale wanaangota wakifukuzwa, wale wanaota wakila kwa ndoto, wale wanaota kama wamefungwa, wale wanaota wakiwa walevi kwa ndoto, wale wanaota wakitembea miguu kwa ndoto, wale wanaota wakiwa manyumba ya nyanya yao na babu yao manyumba ya zamani, wale wanaota wakiwa wamerudi shule. Baba, hizo ndoto zote ni za kurudisha watu nyuma, na zibomoa sasa ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Baba, na wakonekti na ulimwengu wa kiroho, wabadilishiwe njia zao katika jina la Yesu. Wale wanaota wakipigwa na mabwana zao, nimeinukia roho wa shuki, nimeinukia roho wa ushungu katika jina la Yesu Kristo. Wale waliota kama wanatafuta watoto wao na hawapati, Baba, ni katika ulimwengu wa kiroho watoto wao hawatapotea. Wale kina waliota wakiwa na masishi kwao na hakuna watu wamekufa, Biblia inasema katika Isaiah 28 verse 18, ile agano imeletwa na kifo tumeondoa sasa, ile agano imewekwa na kaburi tumeondoa, na sasa muishi maisha yenu yote na mufikishe hatima yenu na muone kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Nimefungua na ile mafuta nimepewa na nguvu nimepewa na msalaba, nimemfungua ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Na Mungu amsaidie, na Mungu amuongoze, na Mungu amumulikie katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu wakati yetu akitaka kuokoka, inua mkono wako juu. Kuna mtu
mngetaka kuokoka hata mkiwa huko kwa fiti, mngetaka kupeana maisha yenu kwa Bwana, Mungu atembee na wewe. Kwa hivyo, na kama hakuna, Mungu ambariki. And then as before you go, you have to raise a sacrifice. Na si leo, go and plan yourself. You have a mchungaji who understand about the sacrifice. Si wachungaji wote wanaelewa, lakini my brother, hata kama utarudi hapa, raise a sacrifice that it will fight on your behalf in the realm of the spirit. God bless you so much. Amen. Ambariki sana. Sunday nitakuwa pande ya Ruai, kanisa ya P.C.E.A. Mtanipea salamu na Mungu ambariki. Tupigie Bwana makofi mazuri. Kai atutaithie tume njera kiroho nigetha tuhote kumutungatira na kumumenya muno makiria. Tupigie Bwana makofi mazuri, na zaidi tupigie aliyenena neno la Bwana siku ya leo. Na ihinda-inĩ rĩrĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitu kia muthenya wa ũmũthĩ. Nataka tusimame tumalize na neema. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Bwana asifiwe. Jitagwo John Ngige wa Kimuhu. Jesu Kristo ni Mwathani na Mwonokia wa moyo wakwa, kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Judea. Praise team, tuongoze na wimbo wa kurudi phase 3. Ngai we ni utololaga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩrĩo tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, na nĩrĩo tũrangagĩra na kwaroka gũkĩora tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo, rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro